karibu sana rali wa Farodhi wa Thayo TV. Haria hothe uri ngwihoka wi thayo na wi mumenyerere. Karibu sana muthenya wa Aramithi ya tariki 2 Dithemba mwaka wa 2021. Nego hinga tora uhinga twatigia thikũ ciganona tuko tukiugira uhoro na of course tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa haria tukinyetie kuma Januari agatukinyeria nginya haha ni matithero ni atwendete tondu gukiri andu makihuruka no taru umuthi gukiri o report twakinyita tugiukira oroigie gukua kwa ndungata ya Ngai Pastor Godfrey Migwe kana Bishop Godfrey Migwe. Ni mundu andu maroi ni muhunjia wendetwo ni aingi andu media gwiciria ni arahotete kunyitana na andu aingi muno makiria undu muna kanitha wake na shirika tugakimahe pole nyingi muno makiria kime kere kitu twatigirwo ni DJ yetagwo DJ Monga ugo kwena maundu maingi muno marathie na mbere na we ona rucini ati wina mihomu na ni urahota kumagara cokageria Ngai ngatho no wage maundu maingi muno tondu hindi ukamatiga mothe tiga kwihe stress muno. Nironire thirikari gitangatho ria gukoretwo na cases cia mental health na depression na bipolar cikakorwo ci nyingi muno uguo no wega kwaga kwiciria muno wona gya kuria nyumba na gya kumagara cokeria Ngai ngatho. So tugacokia ngatho tugakihe pole kuri acio magitigetwo ni endwa ona aria angi othe tutarakimenya matigetwo ni endwa tukamahe pole nyingi muno makiria. Muthenya wa Aramithi niguo tukoragwo na Reverend Kefas ndibere ya ndi mukaribishite nigwenda gukuririkania ati muthenya wa umuthi turoka kuruguria is it tomorrow or today? Should be tomorrow. Tugakorwo tukiruguria offer nene muno makiria ya mbica. Turamita Jamuhuri offer na turamita early Christmas offer ini Christmas offer nori mbere ni turaheanaga offer ya family package ya mbica 10 na ciringi 2,000. Riu offer no ni turamenengerira mundu wothe. So mundu wothe riu no oke na igue comfortable thini wa offer no ya ciringi 2,000 mbica 10 kana mbica 10 na ciringi 2,000 kihinde-ini offer no ndirathie thiku nyingi irathie nginya 13th December tondu ni ya Jamuhuri igatucoke turehe riu ya Christmas no turamita early Christmas offer ya mbica 10 na ciringi 2,000. So ni ya mundu wothe na request kiri ungika ni kuhura thimu ni gukorwo kiheo more details wege maina na offer no na ukuhura na beno 0718 4433 0718 4433 na thagio kuri ari othe mathiete na mbere na kubook ni tondu kwa hotekeka hihi ubuko gatena kidogo tondu tari tuna bookings nginya cia January tuna bookings nginya cia hakuhi thiguku ya 25 ugo no wega book tene na nigetha na kuri andu aria monekanaga weekend make sure no book earlier enough nigetha uhote kuheta riu ngihura Saturday book Sunday otokorwo kiaga Sunday gukorwo kwi andu angi mabukite ugo no gakubuka gatene nigetha ukorwo ri party andu aria mekugwira offer no tuona kaingi offer yathira mundu akiuga hihi bothi mukamutangi extend riu uko riu tene namba ni 0718 4433 offer iria turoigaga ya mbica 10 na 2,000 riu offer to ya family package riu ni ya mundu wothe kirio gwika ni kuhura na nigetha utaririo kwina special packages ta hihi baby bumps ciana graduation icio ni ciena discount cia kado tunacio ni involve maundu maingi muno acio ta mundu wina birthday ni gukora nyamo yake ni arende korwo ikigemagemio icio ni package kado no nacio ni discounted ungenda gutu caria haria tuli twi thutha wa Shujaa Mall haha ukiingira Kayole thutha wa Shujaa Mall kuga estate itagwo Social Estate parking ni sawa na ni security ni tosha na ugiuka Social Estate Gate C house number 377 Gwereirie B Center Mama Lucy Hospital na Greenspan Mall 0718 4433 oka ni thiguku mundu witu ni Dithemba riu ni hinde ria gukena urasaveaga nigetha ukene Dithemba so make sure kiria giothe urerirageria ko ni mbica tutakupiga na no wega nginya uke tukumaundire mbica tumaundaga mbica na ndresi ni ngiheo mbica mo nigetha ndikimonie ngereria mbica mo hau nigetha tumonie ure tumaundaga mbica na tumaundaga mbica thaka nigetha ukigia na mweke ucio wa guka kuhurwo mbica guku na tukumauntire na horo ucio korwo mona muko murakungwira anniversary ya kihiko ta Reverend ni tugukinya hau no mukorwo murakungwira nyona gwe twins makungwagira birthday na anniversary cia mithemba mingi ona nginya cia kanitha ni tukakuya video na tukahura mbica
cino uminegererie ini ona ngwici no yekirirwo hau ni producer ini riu teno ni yakwa na gukiria na ingi cia customer tune magone guciga tondu mundu akirutagirwa yake aumagarite ikihana uguo na koguo itire goro citu ni customer friendly uguo no wega kinde kia December no ndoiga ofe werambiririe rucio ithie nginya 13th sawa sawa riu kirio gwika ni kwihika hika ni ndikwenda ohetukirirwo sawa sawa na ni nyamu thaka muno makiria so no wega ukibange nigetha uke uhote gwika ati uhote gugetirira nyamu ta ici so tukirikiria hau na no wega ngikuririkanie broti cia ici no turendia wihika hike tu ni guthira irathira na andu muthenya wa Saturday mako magitwarwo site visit uririkane Kisaju iri okuwa broti cia 2.6 million na nigutwara Reverend ni handu hega muno makiria kuhe na bara kwena Namanga Highway ndagika igiri kuma Namanga Highway haina mukawa hau reto atia Eden Park urigainie na haria ungiaka ciuma 2.6 itire na goro na ungikihura thimu ya 0798008008 nona mundu wothe wirirageria gwaka kwa retirement home hau ni handu hega muno makiria na ciana taito ni broti twera ofuti nyingi 0798008008 ni handu hahoreru na hega nona mukawa no wonio mukawa hau na hemburi cia hau irakiria ngwicine cia thiguku nona rori yuma guita mundu raka kiria hau nyumba ngirona nyumba iria ciakitwo hau ni ukuona ni handu hega nyumba iyo rona giakwa hau ni ya Njoroge twai nake hau turamungu kweta tari Njoroge twai no atirieta gwa Njoroge riu uthi uriganie na Njoroge jirani nona bara hari ri just 2 minutes kuma bara-ini ya Namanga Highway ni kundu kwega na kuhoreru nona nyumba irio ngiaka hau buroti twerofu peke yake 2.6 million sawa sawa. Alright, Reverend. Hey, karibu sana. Ngororagira. Nyamu icio. Leo ni screen ni irongereirwo guko me gukiyurite screen umundu ni arerorera kiria ngoranyo beyo amea ona gukana hakini wega we na ngoro kinginyi hau nigetha onani ngigiki ati yes so karibu sana. Thank you. Gwakirwo ta ni ndi mwega muno nona Jehova ni agumenya ile kumaitigana. Yes, by the way na thayo ona akimenya muthe ngigina kiria tandu no akimenya no muthenya ndake no muthi tondu ndiramenya ni murakungwira anniversary ya kiko. Yes na ngwege kurora miaka ino ni miaka igana ni ti mingi muno ni na mwatu hatukire ku no thina mingi by the way yes you come na kugwire na ithu ni tatu nyono getatu ninge no mukite tugitoranite rukiria tiga no hari hangiri tiga no hari hangi murabatara trisi mukeri ungemanya ali ungemanya Gaido mo hoka good. Ni ngena thayo. Riko guo umuthi ni anniversary ya Reverend. Yes. Na andu akwa mukinyoneka ndo nigetha tumenye ndo ima haharia ngukimatwara. Producer mekiria namba yakwa hau. Nigetha mekage ati nigetha toima hamenya haria ngutwara Reverend. Ini weke namba yangu hapo. Omwende ndiratirito ni barothi. No nginya tutirite Reverend. At least ndiratoroka hau tuna mutumia. Ndikae ni guku mutukae kunguithia andu aitu. Niguo tumuhete kiugo mwaka ucio athira mwaka ucio rainikirira no mucoka mukiguithia andu akwa rorai hau nigetha twike uria oh god yes waida ni ndirakena ni kona uria Ngai areka nginya guku niguo no uria Ngai rahotanira andu ake na tukiri haha ni tandu wa Ngai no iguo no turakigia na turagi least guthi na mbere kumiria family ya Bishop niguo mbiguo ni tandu ugo maragitigirwo ni ndungata yo ya Ngai ni hunjitie muno na he handu twahunjagia na yathi murimo na ninga ingira kuhunjia ho ndi murimo tondu ni ari muthii wa murimo muno ni ruathi murimo ri riu ni ndetagwo ngarugamirira hau
ndakuona wega biũ ona niĩ rĩrĩa ndarĩ kũrĩa Kĩgoco FM nĩ ndĩrarĩ mũmwĩti mũno na ndangĩrakũbĩrire ona kaba kwĩra rĩu mũhunjie na thimũ akorwo mathaa nĩ mekũhĩngĩcana nginya rĩ mũhunjie nginya na thimũ kwa nginya mũrahunjia na thimũ nake nginya mũrĩmo twanahunjia nake nginya mũrĩmo na thimũ nginya mũrĩmo kahũrana nake kahunjia nginya mũrĩmo so tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ihinda rĩu aramũheire rĩmwe nĩ twendete gũcakaya mũno no rĩmwe nĩ wega gũcokeria Ngai ngatho ona nĩ kũhe mũndũ ihinda rĩrĩa agwo nĩ gũkorwo gũkũ na njĩraga andũ o mũndũ nĩ arĩ ihinda rĩake Barothi gũkũ ti mĩaka that is it he andũ matũhĩngĩcanagĩria ti mĩaka that duration rĩ o mũndũ nĩ arĩ ihinda rĩake na maita maingĩ nĩ tũragia Ngai nĩ wathiĩ na ihenya ndũrakinyĩtie ihinda no ũndũ ũrĩa bani mũbango wa Ngai tiguo mũbango wa andũ tondũ ithuĩ tũngĩũrio tũngĩenda mũndũ atũre nginya gũthe mĩaka 200 Barothi tathikĩrĩria tarua wĩ gũkũ na waciarirwo na papa ciaku hau rĩ waciarirwo wĩke warĩkia gwĩka ũguo Barothi ũgĩikara gũkũ nĩ kũhĩtia rĩu wakĩona ũguo Ngai nĩ amenyaga mũndũ arĩkĩtie wĩra wake that's the point na kwaje he mũndũ wĩrĩga kuga atĩrĩrĩ Ngai angĩmenya biũ nĩ ũkũhe handũ ũrorete kuona thĩna nginya nĩ akuoyaga niĩ ndimenyaga mũndũ ũcio ndakũmenya nĩ aragia ma no na Hezekia ũrĩa wa Biblia ũrĩa tũrũgamaga nake mũno arorete mahũha nginya mũnabii wa Ngai agĩtũmwo mũnabii wa Ngai akĩrwo wĩharĩrie tondũ kahinda gũkũ gakurĩ nĩ gakinyu maandĩko mugĩte athire agĩcũthĩrĩria rũthingo akĩrĩrĩra Ngai mwathani ndirikana mwathani nake akĩmũririkana akĩmwongerera mĩaka 5 kabata angĩongereirwo mĩaka 15 nĩ yathũkire makĩria actually mĩaka 15 nĩ yaciarire Manase muthamaki ũrĩ thĩinĩ wa Isiraeli watũmire thĩinĩ wa Juda atũmire Juda magataho mathiĩ Babyloni aganire mũno haya toro ũguo mĩaka 15 rĩ agĩtekeria agenia kuma Babyloni agĩthiĩ kũmaingĩre nyũmba cia hitho akĩmonio tonga wake nginya Ngai akĩrakara kĩmwe wamonia nĩkĩ we onania ũguo nĩkĩ nĩ tandũ ũguo rĩ ũtonga ũcio wothe wonania ũgatahwo thiũ Babyloni na rĩngĩ Ngai nĩonete maũndũ maya nĩ magoka na nĩkiuga nĩ gwĩka atĩa na rĩngĩ ũmũthĩ he mũndũ Ngai angĩona nĩ kũmuoya mũmũcokio gũkũ orage mũndũ kabathi nigetha nginya thi igũrũ so tuga kahinda ka mũndũ gakinyaga gũkua ona mũngĩmũhoera he handũ ndigũkiuga ũguo mũno na he handũ kathoreki mangenagia mangĩna no agiye kamũno nĩ makoya ka maguta nigetha at least ũthiĩ na thayũ makwa kamaguta at least atĩ rĩu no ngĩthiĩ rĩ wewe nĩ ũthiĩ na thayũ hatirĩ na maũndũ maingĩ tareke njũri ũhoro na nĩ tũrĩũka twarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ikuũ tuga mũndũ rĩngĩ nĩ rarĩ mũrwaru na nĩ akinya handũ no ona nĩ ahatĩrĩrĩka biũ na yarĩ mũhonoku no mũringĩrĩria honoke Barothi kwĩ andũ makamaka mũno twathiĩ igũrũ tondũ he mũndũ watigire na mũkora no mũkore igũrũ mũkora ona kana mũndũ mwaganu piũ no mũkore igũrũ tondũ ũmenye kahinda gaka ga gũkua rĩ andũ igũrũ no metĩkagĩra Ngai na nĩ ũga Barothi tuiguithanĩrie atĩrĩrĩ kũhonoka ti kũhoerwo tambe twambĩrĩria hau hatirĩ verse thĩinĩ wa Biblia ugĩte ũhoerwo ũkĩhonoka gaka nĩ kaũndũ twakũrire kamũtindo atĩ umĩra iha mbere ndĩmũhoere mũhonoke nyonie handũ Jesũ erire andũ mumĩre mbere mahonoke nyonie handũ Paul erire andũ mumĩre mbere mahonoke maandĩko mugĩte mũndũ etĩkĩgia na ngoro yake akaumbũra na kanua akahonoka hatirĩ handũ hena mahoya hau so meaning no ũkorwo wĩ thibitarĩ na nĩ gũtukana ũratuĩkana wĩtĩkie kũriũka kwa Jesũ Kristo na umbĩre na kanua Jesũ nĩ mwathani ona wĩ toro ũhonoke kĩrĩa ũgeka twathiĩ kũrĩ igũrũ nĩ wakona thĩna ũmwe tondũ ndũrĩ kĩndũ ũkarĩhwo ndũrĩ thũmbĩ ũgakorwo wĩ empty rĩu aya angĩ magĩtuna thũmbĩ icio nĩ magĩturũra thũmbĩ kũrĩa igũrũ magĩcioya ũguo we ndũgakorwo kĩndũ ũraturũra tondũ kĩndũ watungatire rĩngĩ ona ndwateithirie andũ rĩngĩ ona kĩheo kĩrĩa warĩ nakĩo ndwarutithirie wĩra na macio nĩ maũndũ makarorwo kũrĩa igũrũ nĩgetha mũndũ arĩhwo so ta mũici ũrĩa wauma mũtharaba-inĩ gũkĩrĩ andũ thaa ici mecirie mũici ũcio rĩ nĩ mũici na nĩ ambwo mũtharaba-inĩ no nĩ ahonokire mena Jesũ marĩ erĩ koguo mũndũ mũrwaru harĩa ona ũngĩmũhunjĩrie Barothi hatirĩ na mehia tondũ no ũmũteithie mũno angĩhonoka hĩndĩ ĩyo rĩ ũmũthare ũkĩthiĩ wona mũndũ wanyu nĩ mũhonoku na ũrĩa wamuona no kũndũ ndagĩtarĩ nĩ irakũũmĩrĩria ndũgeterere kũũmĩrĩrio hiũka ho tigĩrĩra nĩ esawa mũhunjĩrie tigĩrĩra esawa ona korwo ndarahota kuga gũcokia na kanua rĩu eka ũguo nĩ ahonoka nĩ wega andũ mamenye ũguo tondũ hĩndĩ ĩrĩa wahinga ritho ũtirĩ na chance ĩngĩ ndũĩ na chance nĩ yathiĩ kabisa
guti kindu kingi gutura ta wonete mundu ni athie no rari na chance ya kumwira honoke na ni athie na dana honoka Frothi gutire kindu kiuru ta gukua tari muhonoku to menya wakua ona tungikuhoera ukuite tutingikuruta haria wathie Daniel 12 mandiko mugete atiri uria wako niguo riukaga so eko wakwire muthingu ukariko muthingu eko wakwire mwaganu kariko mwaganu na gutiri kindu kiuru kabothe ni kema guku thi ndi tando watuirwo ko gathi icua ndukamenyera mwaki ugatura kuheaga matuko maku mothe na toro uguo mandiko mugite kuria kwa ngoma ri gwako kwina nduma kwina mwaki no kwina nduma ndona twi hamwe urahiote kuona kiu na tikio kimakagia na gwako na igunyu so guko matukigwa igunyu ciguku na ona akona bara muno to no ame kwena nduma ndorona mundu kugo ratwo guthigwa kinya mundu ukigwa muici wi hau arakuringa kofi ri mundu hana gicinga uramuranga ukarigwo riu na mumenyerie mwaki na mutirakua wacha mutirakua mugutura ku tene na tene uguo kikako gitari na hinya umakagio tha ici ni gutigwo ni mutumia umakagio tha ici tando no atigwo ati wira no wafuto na ringi ni miaka iri ugacoka wira riu ku ni tene na tene uheaga na ndukamenyera riu kufutwo na ufutwo utigwo na mutumia kana muthuri no utigwo ona no akue hihi ona mwana no akue no riu weri no ndongerigithania ndongerigithania ene muthuri ucio ni wakona kiriro na Frothi ona andu ingi ri kire gatuma mathi ucio muno ri ni Dithemba ina kaingira ngai ona tuhoye muno ndakanoke Dithemba ngai andu ingi matinge qualify tuhoye muno ndakanoke Dithemba tando andu ingi Dithemba no mundu Frothi the icio tanyuaga ukinywa Dithemba na next week ni tukariria topic ya njohi kana ni ubati kunywa kana ri manyuana magathi guru kana kanini itigo ona ngigura ri unyure nyumba ri ni uru kana unywe wihithite ona tigo go oronyuna ndoraruma mundu na ndoraruma mundu we oinuka gwa ona ndukuruma mundu ni uru na Dithemba ri ni wega kunywa Dithemba na tando gwe family kwa thini wa family ni gwathinjwo na kagia kamuratina kamuratina iria agitene afu ndio thiku kwino nona ne guciarwo wa Kristo ti kaundu kahuthu uguo ni wega kunyuira njohi ya mwana ni ti Kristo no ru Frothi ri ne ha Jesu celebrate na kunyua njohi ya kana gaka Kristo ru gaka kenge in fact yako no celebrate si Kristo ri toro ya mandiko ini aciarwo ri ino me yagete tamamurehire ki dhahabu no hati handu mamurehire gikombe ni dhahabu ndumurehere indo ta icio nduteithie mwana utarehota nduthie kwe mutumia wa ndigwa nduthie cere ciana cia ndigwa ndumateithie nigetha ukiririkana Jesu kire honokio ri nduhunjirie ndu kadhaa ni makino mya kwira ndu batahunjagiria ndu Dithemba na urarikana Jesu no watonokirie no matikaga uguo gukire andu matanyuaga manyuo Dithemba 2050 ukona imwana igwe ndio barabara occasionally ona no ndora makiye thiku cia tumia baranyo gukira thuri we kwanya thiku ndora makiye ma tutwara muoyo ine baranyo gukira cirika wajita off guard wako na muja kwa ndukanyua so kamukora njoi haha haiguru ni ngirathi na soda akaigira tufanye cia mai undu ukuhingicika ndukumiona wega kana igekiro cubenge kana igekiro cubenge ndari akiria igaitiro cuba ya soda akanyita straw ona toguo igekiro nginya ya mineral water ni afu cuba ici mukuwa nacio mai no ici cuba igukite muno wona mundu akanyua to makarigo akanyua ndi muhunjana ekuire to mai Tadi aku tinggi dari wiki. Oh ya, tak kasih bakal kokea. Mesho bezine ira kuwa muno. I agree. Sige te demand. Ne nyige. Ne nyige. No me nyige eko igona ka urugari. Eko igona. Ni. Rodi gukire kinya tha ici ri tu Dithemba. Niguo mambirika virginity ciao. Ni. Ndanyige kiruto kwa January. Na nikiona January tumagira oguo ni thakame ri ititwo guku thi. Ni tatu andu magirie nda wamenya January. Nikio kumaga oguo. January nikio kumaga magogona mari mothe kwa January. Katariki kumaga. Magogona macio mothe. No kai muhunjia nginyota. Farothi. Ketwaragia maundu mamwe reverend tondu wa riri. Yes. Ni njui kuri andu mahingitwo. Ndinambeste mahingitwo. Yeah. Ko mundu eko ndoimire ni muhunjia wakwa kunyua. Muhunjia ka nginyota. Okay, ni ndameme kunjia ni mundu. But nyote ori. So Farothi ketwanjiririe. Wakora hangeri na producer wa guku gwaku ndamura atiriri. No mundu umwe tu utakurire.
just one person Adam ombirwe mugima koguo ndangurũire ũrĩa tũngiuga atĩ mũndũ nĩ akorĩa mũnini Adam no ombirwe mũndũ mugima koguo Adam ndoĩ growth na nĩkĩo tũhĩngĩcirie ũguo tondũ he maũndũ atakũrĩte akamamenya so no Jesũ okire agĩciarwo mũnini agĩkora kĩendagwo nĩ Ngai na andũ thĩinĩ wa mũtũũro wake there is what you call growth barothi ũmũthĩ ũyũ kwĩ mũndũ nginya thaa ici niĩ ndĩrathiĩ na mbere kũmamenya itĩ ndĩramamenya wega o ũrĩa ndĩrathoma kĩ kabisa na tuga barothi wahonoka rĩ o mũthĩ thaa ici rĩ spirit yaku nĩyo yambaga ĩgacenjia soul yaku ndĩcenjagia immediately so the more waigua kiugo kĩa Ngai rĩ the more soul yanjĩgie na mbere kĩ gũcenjia so no kore mũndũ thaa ici wahonoka barothi na nĩ aranyua thigara nĩ mũhonoku nĩ mũhonoku arahonokire kĩrĩa mũndũ ũcio tondũ ndakũrĩte no as long athi na mbere agĩkoraga rĩ okora mũndũ ũcio thigara ĩyo nĩ atiga ũguo kwĩ mũndũ ũngĩhonoka no athũkĩre o kũhonoka-inĩ kũu ndarakoretwo akũra ti mũkũrũ kĩroho ũguo no atuĩke messed up hau ahonokera arabu twambe twanjĩrie haha barothi kuga atĩrĩrĩ kwaga gũkorwo ũtakũnyua njohi tiguo andũ atĩ wĩ mũhonoku twambe twanjĩrie hau kwaga gũkorwo ũkĩnyua njohi kwaga gũkorwo ũtekũnyua no korwo nyua njohi no ndũrĩ mũhonoku ti kuga wĩ mũhonoku koguo kwaga gũkorwo ũtekũnyua tiguo wĩ mũhonoku tondũ mũndũ ndũngĩ na gũkorwo ũkĩnyua ti kuga ndũrĩ mũhonoku twanjĩrĩrie hau barothi twambe twanjĩrie haha haya mũndũ ũyũ rĩ kũhonoka ti kwa kũnyua njohi tondũ nĩ kũrĩ andũ ũmũthĩ mũgania ndinyuaga no waciarwo rĩ ũciaragwo na wĩhia wa kĩmerera that's sinful nature na sinful nature ĩyo rĩ nĩyo ĩtũmaga ũtuĩke mwĩhia barothi rĩ kwĩhia ti kũgũtua mwĩhia wĩhagia tandũ ũciaragwo wĩ mwĩhia so wĩhia ũrĩa ũkoragwo wĩ thĩinĩ rĩ mbeũ ĩrĩa wĩhia rĩ nĩyo ũtũmaga wĩke atĩa maciaro marĩa so wahonoka rĩ angĩkorwo mbeũ ĩyo ndĩrĩ ĩrathira biũ rĩ no ũkore maũndũ mangĩ ũrekaga nĩ ũrameka but as long as ũthiaga na mbere gũkũra ũgathiĩ na mbere gũkũra ũgakora thĩinĩ wa mũtũũro maũndũ mangĩ no hote weka atĩa bũrugire atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ mwana rĩ ndeciragia ta mwana no ndakũra rĩ he maũndũ ndeciragia ũmũthĩ barothi ona wĩ haha rĩ he maũndũ wekaga no thaa ici ndũngĩka he maũndũ ũngĩekire hĩndĩ ĩyo ũtarĩ na Wanyambura no rĩu ũtarĩ na Nyambura rĩ ndũngĩka nĩkĩ tondũ obviously nĩkĩ he maũndũ ũngĩekire he itherũ ingĩringĩrĩ irĩtu no rĩu tondũ na mũtumia wakwa ndingĩmaringa ona he tũmessage ndatigire gũcokia nĩkĩ kĩrĩ nyingĩ tondũ yathekire andũ marathekera haha hĩndĩ ĩmwe ndĩ live ndamĩra mũtumia ũmwe arangũrire Tuesday aranjĩra atĩ mũhunjia ndakenire mũno na nĩ ndarĩoka kuma hĩndĩ yothe ndahikania ndokĩte nĩ hĩndĩ arokire ndiĩ ndakenire mũno wahikania tondũ nĩ ndakwĩriragĩria in fact ndĩrĩ wega mũno nĩ ndoragio ngĩnjũria ngĩmũrohora ndĩmũria are you serious ndĩrĩ horo Tuesday no Ngai rĩu kĩrĩa kĩramakirie nĩ rĩrĩ nĩ atĩ nĩ mũhiku na hĩndĩ ĩyo arĩ mũhiku ngĩmũria we akĩrĩ mũhiku akĩrĩ nĩ ingĩatigire mũthuri na njũgũ ihikire yani ngĩmũria atĩ ingĩakũririe ta twĩ mũndũ ũcio rĩ kodi nĩ mũndũ mũkũru kĩroho ũmũringe itherũ ndĩmũria hai wathiĩ nake athiĩ na mũhikia na nĩ atiga mũthuri wake so ngona nĩkĩo onaga ũmũthĩ no ũkore ta rĩu thiĩ tũcobaga kĩci nyingĩ tũkaria na ndũrĩ no igua ngoro ĩno nĩ hũthũ rĩngĩ mũndũ ũcio mabeberenjetwo rĩngĩ nĩ abeberenjetwo nĩ mũthuri wake ona ndamũteithagia mũndũ ũcio angĩona no amũteithie mũno nĩguo kwendaga nona no amwenda kĩ kusha so rĩu aranjĩrire atĩ nĩ angĩahikĩire atige mũthuri wake tajira barothi koguo daisi he maũndũ itangĩthaka na mũndũ athaka na mũhĩndĩ rĩkũ so growth is very important so hena mũndũ daisi rĩngĩ ngona ndakũrĩte nginya level fulani no ko he maũndũ athiĩ na mbere gwĩka no the more athiĩ na mbere kũigua kiugo na nĩkĩo twĩra mũndũ atĩrĩrĩ onako nĩ anyua njohi ndagatige gũka kanitha nĩguo ndagatige gũka kanitha athiĩ akũrĩte kĩroho that's the thing ona ndakerwo atige agakorwo ndohi ĩyo ndakũmenywo rĩu tondũ nĩ na maũndũ mangĩ ti mega tota mũndũ ũrumanaga mũndũ nĩ arumana watoka mũndũ ũcio nĩ arumana no mũndũ ũcio athiĩ na mbere rutĩtwo kiugo ndetiga kũrumana tondũ o ũrĩa ũrakũra nĩ gũtiga maũndũ mangĩ hewa na ũngĩ ũtangĩka ta rĩu hakĩrĩ ũndũ ũngĩka barothi wa barothi nĩkĩ eka ũguo nĩkĩ gwĩka ũguo nĩkĩ ndarĩtio bati gwĩka ũguo no ũkona mũndũ kata he mũndũ ũngĩka ũndũ ya ũyũ nĩ mwana tarugu kana gakahondo gagĩka ona tiga mwana ona mũndũ mũgima thaa ica rĩa tũkinyĩte yes tũkũĩ wĩ mũkristiano rĩ yes he ũndũ ũtangĩka na weka rĩ tũgũtigwo na ciũria ĩni ona toro ũguo barothi to niĩ mete ndĩmwĩte na he maũndũ itangĩka rĩu that's me ĩno nĩ personal yakwa ona niĩ he kũndũ itangĩthiĩ that's me now nĩ tondũ rĩrĩ he ũrĩa join na Ngai na he ũrĩa join Ngai harĩa ndutĩte ũguo he maũndũ itangĩka he kũndũ itangĩthiĩ tondũ thamiri yako nĩ rangiria no me handũ ũkinyaga aikorwo ngĩtĩrwo na ndũthiĩ ai ona mandĩko makiugĩte maruga marĩa Bible nĩ yugĩte maruga marĩa mainagwo njĩmbo itagĩrĩire ndũgathiĩ
he marugo Bible ĩkũgirĩtie ndũgathiĩ kũu na ndũkaine nyĩmbo icio tondũ marugo macio mainagwo nyĩmbo itagĩrĩire koguo Bible nĩyo he nyĩmbo ciagĩrĩire na itagĩrĩire ndũkaine athani rago kiuria nĩ rĩrĩ andũ aya mataũrĩre no nĩ tũrĩka ũguo rĩta nyĩmbo iria ciagĩrĩire nĩ ĩrĩkũ na iria itagĩrĩire nĩ ĩrĩkũ kiuria rĩ mũndũ agũtũre defendete no akũria icio itiagĩrĩire Bible itagĩ specified Bible nĩ specified no na Bible Borothi no na Bible Bible tikoreta tarĩirie etarĩria atumia etarĩria njohi igatarĩria ndibei igatarĩria kĩ ciothe igatarĩria horo wa homosexuality igatarĩria kĩ ona president arakiugire ma sponsor macaria ndo at least kĩrĩa ando goe kĩningĩ kanini ningĩ kĩrĩa no ndo ya mũndũ wa rika rĩake so eno nĩ nyĩmbo cia ndũrĩrĩ Bible yarĩtie ciothe ona tiga ũguo gũkĩrĩ kahinda andũ a Juda mekũrĩa Babylon rĩ merago nĩ andũ a Babylon tũinĩre nyĩmbo cianyu koguo nĩ kwĩkene ciwe nyĩmbo iria ikenagia andũ iria cicivaga andũ rũmbũ rũtirahutia Ngai handũ no amenye ũrĩa ugire maugire atĩ aca nyĩmbo citũ rĩ tũinagĩra Ngai witũ tũtingĩmũinĩra. That's the point. Turu hero bora ko entertain. Hero boto gina handu ko entertain. Na gutina thina nyimbo cia ko entertain tega. Hero bora acinura kana roi rumi. Ajane roi bora. Da. Ati uthie horo iguaga ugaga icio icio. Arafu doge worship na bora taru. No egate ru ati ndabaire na wega bora thito menye. No worship we muri riu worship mwana uri onge. We ndo wana muri gwakirira. Wewe bora ni itege maithori. Ciena rere ciena worship ya kundu fulani ino ndo weciragia worship ni temple worship ti temple aita ndo nira thika horo guo iyo ni worship acha worship ti temple na ro tando ndino ka ujoria kiuri kiuri niga kora ati ofati kumenya ni rwimbo ruri korwa ki na ni rwimbo rwaki he nyimbo ikorenda guthathaia Ngai na ni wenda tu enjoy the presence of God yana worship power kule radio kabiriria worship power dio worship niki ene rwimbo ruthi ya kahora so I came to learn through autogethi ya kahora kahora so he nyimbo itangira thakirio na ndari request so ikira kinyite handu ngoiga mutika request age nyimbo kenge bangira playlist yakwa tondu andu maragwitia rwimbo no ni tu ni rurathie kahora wa mwira tu worship agakumena Forothi go kero boge kira haha to koma go kothi for example Siria machozi yokurira not worship by the worship worship ni rwimbo rwothe ruranenehia Ngai rurambareria tu rwani onene wa Ngai direct gutira mabata maku agutiri handu ukireirwo gutiri handu raya ki icio ni njega sina refu engi no rugwa kinya ni worship ni onene wa Ngai urambararia Ngai ukariganwo ni mundu ukurumite ukariganwo ni bara ugereire ukambararia Ngai takuga wi munene one wi munene ono wagereire wi mutheru mwathani we wi mutugi so nyimbo icio ni cia guthathaia ino mi gutoraga handu nginya no tojia gocenjia ni koja rĩera rĩcenjagia mũno rĩera mathie kuigua nginya gukuigua nginya ngunyĩrĩrĩ kaigua nginya nĩiguire ngunyĩrĩrĩ woji cingĩinwo ma no ndi niki kiratuma no wega tukiigua to ne December na no aini ni tumendete muno no ndi niki kiratuma urona kwamba muini koja aina ma ahiti sama uria arari naguo wa nyimbo haria ri ukona ndikane bia ukona maneuma ukona rwimbo ruria maruta rukuma hau ma Ngai ti ta ruria rwa mbere ukona cia mbere ri sina uritu gukira ki na no wega ma uria wambiriirie ma ndukambire ndu maugenagia na aini akuria Nigeria aria mainaga worship the taste remains the same God tamaima hona andu cia makiina ino akina worship aina ina giogu tamahe muini manyendete mahe oi Ngai wina atiri kindu kingi uguo mwenye akaruga mathakaga riri keyboard yo ikire ego twaraga worship ni ona tari arambia koina ndikano ro baro rasa online rugaga mainete na mutumia akaitagwo Flora itago riri ngororere ha rwimbo rũu rĩ ũngĩrũthaka rĩ beat igũkuaga mbere ambĩtie kũina already nĩ ũthamire kautari ha gucio nyendete I put you in front you are all that no atiri ndongi no wetu ogewe kinya ndogere njambe indi uhikine wayo andu makenje korio na thiomi na ndio hiki wayo keheo maikine na ndio hiki wayo i prosper ochimana iwe ngiyo nginya ndenda gukura tuthathaie he nari koro Borothi December eno ya tuone December tofauti
tuthathaio yo fati guthathio na riko ma dithembe eno na na bũrũri ndĩrĩ na riko dithembe eno watwĩkĩra ma worship na riko dithembe eno nĩgetha tiri ndanakorwo radio-inĩ radio-inĩ for ketuge kĩgoco yes for the last 4 years but the most important thing no ndũrĩ ngiuga ndeka radio-inĩ unatigana na testimony na maũndũ marĩa mangĩ mothe only one show worship hour. I like that. Hau niho hatumaga maundu makwa ona ingĩakorirwo nditũhĩirwo atĩa that one day Thursday worship hour kiu nikio gĩatũmaga maundu makwa njiguo mothe selection yaku ya nyĩmbo rĩ ngĩũka Saturday nĩgetha twarie kiugo rĩ ndĩũka thikĩrĩirie nĩngĩgua nĩ ndĩirwo rĩu niĩ nĩ ndĩirwo nikio da extendaga Saturday ũkĩigua nĩ ndĩirwo na ndĩirwo nĩ Paulo ugire tũtikarĩo nĩ ndibei tũrĩo nĩ roho mũtheru wa Ngai nĩguo maandĩko maugĩte koguo nĩguo arauga koguo niĩ ũkora nĩ ũrĩirwo no menya Paulo ugire kũina ti kanua maandĩko maugĩte wambe ũine na ngoro ũtanaine na kanua ba kũina na ngoro so angĩkorwo mbũrũ ndũngĩrwo ina na thĩinĩ never read lip service. That's it. On a tao ninyo no gita. Brother, oh gosh. Hey brother, mawita huko. Ooh, Jesus. Oh God. Hey brother, wita huko. Unaneroka. Movi. By the way, ka. Tako Elijah John. One. Ooh, Jesus. Ona ndo maturutire weira. Brother einaga. Ukigwa ria nene cenjirie. Awishkoro tuikaraga life ya worship every single day. Bũrũri njũragia atĩrĩ ndithembe thũkagio nĩkĩ na nĩo tũririkanaga mũhonokio witũ tũririkanaga mũhonokio gathũkio rĩu agĩũka ĩkorwo ĩhĩndĩtwo tarĩu thaa ici rĩ maithe he mũndũ anjĩrire atĩrĩrĩ na ngĩmaka mũno mũcetani sakĩnjĩra agĩkorwo hĩndĩ mainicitaga andũ thĩinĩ wa kingdom wa darkness nĩ ndithemba aiko kuria hĩndĩ mainicitaga andũ thĩinĩ nĩ ndithemba tondũ ndithemba rĩ nĩguo andũ magũraga nguo tekũmenya nguo ĩrĩkũ hota kũgũra nguo ina rũri rwa ngoma hota kũhe iheo cina maũndũ maingĩ mũno okorwo nĩ wahurunjwo ndithemba na ndũramenya nĩkĩ kĩratũma this December ndũgetikĩre kũhingĩcwo ndithemba ona ndũgetikĩre ina arata okorwo tamuonanie na mũndũ mwathoma nake nĩ mwacemania nake akũgũrĩra na ndũnyuaga ũgatwara kwa Kristo tũtue nĩ hĩndĩ araciarwo aciarĩrwo Kenya ona akiuga nĩ gũciarwo tuku andũ othe ona gũtirĩ ũngĩthi kũmuona kũrangania aragũira mũtaro Omeya kwaja agamba wekero bash. Agamba wekero bash enyuo bash yake. Kwaja yaji gekero ku. Wewe gekero ku. Goire. Kuivas. Niye nge goire. Na ndio uri na reketa ijoria by the way na niwe kama jori haha. Arige mamenya kirabu kero kia higuru. No kanitha mweru wa higuru. Ukikona shirika. Ukikona shirika. No kirabu kero kia higuru mirawiri yokoraga hau ati ginya mundu wi mwambatha ni hakuhe iguru arenda guka thikaru hana kirabu kero hakire muhunjia kire Wednesday mama ndira hoi ho special Tuesday aje muhunjia ni hingite kanitha icio hingora ngahinga ginya ciana ciakora mutumia manjikaririe manjira ati ndikahingore ringi tando hingora no guthire thiraga oye ona kirabu kihingore gathira asa kirabu atiriri ona cia hingwo na korona ironire cia hingwo piu ni iragwigira irabunyigiti na thira ona kuhingitwo na korona kaboko mberu ni uri hagereni na ari korwo ndo mario ni roho uguo mamendete gwika ati ngari rogamaga nginya kiria mamwathani Ngai ino ta hari hati ko parking niki we ko ruga atiga one ndithemba good. Anyway, no, you have done me well. This is your chicken. Oh gosh, you have done. Anyway. Na niaroka by the way. Niaroka ndo ni na githomo kule kwa Apostle Kimani. Wow. Solomon Lange. Ndimwendete. Yeah. Afu no mena muthuri ukihetwo mwiri riu wonaga fiu ona mwana no mena wekeraga ndugu wewe muri heaga Ngai muinaga na mirire ya hinyiririkire wi hari gitandaini niguo raina worship ndu akuhete wigo wa nyama na hinyari mu worship guo nginya ugatukania andu let people get confused uri tutitue ndithemba no tene to no andu ingi mendete andu agukira uri mendete Ngai we faruthi no get it together iri ndithemba no we kanitha ite gwithio kanitha igacokwo January get it together kwaja no meimitaga Sunday get together Sunday ukora mundu ni uma America mundu ni uma town ni athie kuria no ndangithie kanitha
kwena get together nira meet na auntie Penina Mpora Benjamin nona woka Kenya tari umenye kure ni guko no nyihu wa services yes yeah kwao gutie kwa hingo moka Kenya ri yes Penina kamwire ujuretie broti nda kugurire iha turenda gutirĩria andũ atirĩrĩ tokiugo turaheana haha sure nĩ wega twĩre andũ atirĩrĩ tondũ who knows kana no ihinda rĩ hakuhĩ gũtirĩ mũndũ ũĩ ona tiga bũrũri nĩ rĩ hakuhĩ na he maũndũ twarĩtwo tũkambia kuona na science nĩ cionekete na morathi nĩ mahingu so nĩ wega tũikare tũkĩmenyaga atĩrĩrĩ ĩno nĩ wake up call kuri mu Cristiano wothe to kwita tu mu Cristiano no ni u Cristiano raciara matunda yes so na ndika ni ui na ndiciragia ngai ri nona worship no itume uture he ngai utekwehera front tethereria gukire mirango ingi thaa ici itahingukaga wahoya hinguka wathathaiya imagine I mean no bangirwo thabari muthikiriria worship muthenya mugima utuge ndiathie na inyue thiei ni ngamutumira kanyamu uterie thabari Rogora thabari nyingi cia ma celeb cirikagiria na njohi na nyama nginya mathiko nginya uhiki thabari nyingi cia orenda ku nginya evening service ya kiria tauri ni muthoni na ni ukoria here ni muthoni uri go Inooro TV umurie ni hatwa twa diverteire twethaga matatu tondu ngari ile turihite ri ni aingira kirabu na riu ithuĩ tutirenda kuingira urie here ni twethire matatu na nduma here ni uraigua ona ndienda kumenya haria haingirito no naingiririe ngiona yasa ngikora nake here ni na idea the same mwethe wethe matatu twambate kwanja murathi handu na ukuitwo ni ngari na we muhonoku na ngari ukuitwo ri no nginya mari divertira handu wisha na nikio nderire ngai he ngari nigetha akone igongona ndetwo ri ngetwara na ngacoka no ngari ici cia kuriha muringi ni challenge so haria ringira kai ni ukuingira uria mareka kai ni ugwika tondu kwenda ningekuo maitagwo mshamba handu habonekana we na ushamba ri ngai ni aguteithio gurega kari ga ona borothi ukwa guka muthenya wa mbere wathie ria keri ri ukuhiririe to gwika Rotia takiri sodo. Kwaja wana besti yaku na ni honoku na ni ranjo gakwira imani no ukihonoke kugira we. Borothi ndojorie. Ni kini nyini thagia. Ndojorie. Kakaite na arata kwa. Mama ndorite handu. Magari kijiburudishao. Ndekora kuma ho dati ni the connections. Wakionio ni rekoro nyuete. Ni itakiri arata. Ni by the way go hana kagege nyuma go kwa goka studio. Nyuma go kongethie matu. Ni ndukikora andu ngethetie mukawa-ini ati ukarigwo ami niki ndireka because hindi yo rangethia nake ngoma ri niwe uretha by the way ni gucarania maracarania nake so no wega rimwe ku avoid na tu December no wega tumwire ma December ni andu ingi mathukaga kinya mundu mwega brother nginya twana nginya ciana ndronire arutwo we makinyua kiria me ngari-ini ndakwira na ndakenio ni gavana wa Nyeri ni ndu akuhendere force wira by the way no wega tukorigonize andu taya by the way na kuinua nyimbo njega na nyimbo njega ipiki muno tau ndionire he rwimbo ruretwo rurakarea he ciana cia ndika ni uthaa iracinire ri one of the blogger arandikite rwimbo ruria marainaga makiharagania indo kuu ni rwimbo rumwe ruratiredi rwa kiria rwa maundu maya makiria rwa Gasipa Gwigwi ndika ni ruiguite kaundu aka pa Gwigwi ingaire ke gwinagaria kola ria bulele bulo Sirasi na kai kiuga Sipa Gwigwi. Tigo kuona akeko ndo marahotera thaa ici. Sipa Gwigwi uga ici. Niki kanyita Sipa Gwigwi ni ndugu. It took time ni ada understand yete ni rwimbo rwetwo Sipa Gwigwi. Ngai tuiguiretha. Otherwise a Cristiano kumwire twena kibarua kinene muno. Koguo tuge Thursday tukari maundu mama. Ka ntukaria kunyua kanini niko tako he mundu guteithagia ona tigo muthe ici ko twarite thijo hana he mundu turateithia toy kana mundu gubangite turuga we mu Cristiano Karinga no unyuaga ukarara ati urokera ucina hangover ati nigetha uthio kainithie kanitha na ndukari no barothi mandiko mugite mukamamenya na maciaro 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 no mufati kuonekana tigo twira aca kamenya mundu ucio na ni mundu ucio na ngai tari wana guko mu Cristiano athia hinde wega ami Sipa Gwigwi yene ndeo wi
barothi mutikanduire uranduira niki we uranduira niki na me ndo mirogo magena hau kihagio no kondo tiga uguo ukinjorota ri tungekirwo turorota sawa hau paguigu ni sawa wai kata kupagu hiyo mramito gwe kahinda barothi karubetaga kahuhu mundu agerie kuroga uguo one ndarathi hande kuri andu makaruga merugie no ndukarigirwo barothi he thina umeka rumbeta kahuhu gatikaiguo ni andu othe atiriri mustiraikiri aria magatigwo matikona aria marakuo ona andu magastukaga ona haya ikanganie tu manake athire ku ugastukira haya niguo kari ugakorana andu ama operate kule wa Safaricom moigio na mathire uguo na thimu ri kwaja nginya karia karagia kiria ri gatire kuo kai imagine otigitwo ui ruta imagine ko githio tuko kwaja fraudi ni ugokira rucini warigo ngai na gutiurite gwathio tuko ukamaka muno gukira ndo magethamba mathi ibada kwaja korothio Saturday hwaini hindi ya service kwani maokera metha bei ibada mathi ibada na mathie na metere muhunjia haria matakiwi ninyo natagwa ta imo that fast kana 24 tuko oi mwathani kwaja makogeka ati mararaja na murugio that fast ri ainge no makuo that fast makihonokaga ukirugia mwaka mahonoka mo kese cia kurugia mwaka ihonoka guai ati nigetho urugia mwaka na ngai ugu mararaja 24 ha nginya 28 ni uguo nuthu ni yatigwo hau tondu umenye ndu ingimanyuagira hau nigetha honoke that fast ini kwaja tigo uguo Guy. Anyway, wajaliwa Maina, God's side is always the best. Kutoka Reverend Kefasa niombea a few months ago nimekuwa at peace. Wow. Tutio niki gato matwambiririe na party yo so menyite wega ni roho agai guteithia no kohe mutu gutumitwo twaririe uguo na tukiendaga topic iyo wengi twatumwo twambe tukwaririe nige no gaforo thiguthikeria roho agai to ngai no atu direct uguo ukorwo he mundu tuguthikagiria arabagagira kaundu December na ngai ona mwaririe nigetha banguranie kama bangu arabangaga ni tokie kuria bangite guthie nakwira na no atwarwo kundu kwa gutari kwega no baro thi tukaria kunywa kanini ri na ndoraruma mundu ri ni mehia kau baro ndoraruma mundu ri ni mehia kau kanini tuma na ndukarume mundu na ndoraruma ona tigo uguo ona raikia ha muhuko ukanyura bedroom wike ugacoka ugakoma ugo ndunahenga mundu ndunaruma mundu hihi kau ni kega hihi ri kau no ndukambe gukanywe tutarite ona tutarite oro ucio Ata ukiga ndi akanyuka kwa kamera ona takoru riu ati ukanywe before tukite kwaria horo wako no tukirikia topic iyo ni andu ingi muno makahonoka yeah 100% sure I tell you tondu a Cristiano ingi ni aria maranywa ona maturi manyuite no bro ndukariganirwo thimo that one uri yugite thimo that one uri yugite mutumia umuratara aramweri aratara mamu wao agataro wega na me oreragwo aramweri ndogate hinya waku na andu anja ndugo raba kwiro ro hinya waku ndogate na andu anja that's number 1 aso korwo atiriri difei tijaga na muthamaki ni tumaga hingizanie meciria make thini wa thamaki wake kwiro ugithamaka ri ndugakira kanyamo ka tonege gukuhingica meciria point yo waja ya mwisho ri ya bata muno na naguo mana kumugite wega muno ataririe no ni gutwa kirigira makiria tomakiwite kinyuni andu aria marenda gukua Grace Jerry roiga Reverend Kefasa where I need to do a very crucial decision niyo beta tafadhali you will see Tedrona yes na Asiwajo is it true for the mimi nilikuwa nakunywa kwanza kwa ndege nasema nimelipia kama cross teaching za Pastor Tim Wangiza hii siwezi iweka kwa mdomo juu faith come by hearing and it's to hear the word of God yes ate farodhi hayo dogo ate anyuagira ku ndagaini ate ni areheire Haya, do you think there are some people who don't drink and they are worse than the ones who drink? Katobe tushire waya maranywa ona tuga farodhi atiriri tutirega ni yagacio ona tuga icio tikunywa ka kwa kunywa icio ni riri ngore yaku ihana atia yes tando ngore yaku yathondekwo ri tuga atiriri ha undu tugaga ndubatie na gwe tondu undu andu ingi mekunyigwo ni atia ndubatie gutiga kunywa nigetha honoke
tondu no atiga kunyua nduri muhonoku ubatie kuhonoka no ko ni ranyua ngai aguteithie gutiga yes nigetha riri uciaragwo wi kiumbe kieru ukagia na DNA ya ngai in fact mundu ahonoka ri ukona nature igiri the sinful nature and the divine nature so divine nature ri igathii na mbere hinyiriirie sinful nature yako ndina hinya ugakorwo he mundu ndeka waje gutiga ukahora but funny enough ingi matiui kunyua ti wega andu ni haria matoe matiui they don't know matiui nuhu anyuria gikoma njega na ni nuhu na tu na umete thabira indi aumite thabira-inĩ na nyua ariganĩrwo nĩ nguo ndiĩ kana akĩnyuaga akaruta agakĩnega cimba nguingui agakĩruta cati kwa enda cimba nguingui na hĩndĩ ĩyo nginya ariganĩrwo nĩ gwĩkĩra nguo mwanake nginya njega ĩno menya Roti kwenya Roti mbura nĩ imakagia Roti rĩ airĩtu ake mamũhire njohi magĩkoma nake how do you understand no nginya ukona Roti nĩ nda maũndũ macio tandũ riri ngũnjĩra no nĩ ĩraremwo gũgũ control ũguo ndĩragũteithia ĩragũteithia kũ make decision wrong tondu one ndũrĩ sober if you are not sober tarĩu ũkĩdrive barabara ngũrie rĩ wĩragwo ũthiĩ wĩ sober ndũkanyue ũkĩdrive Borothi kĩnyambe ngũrie marĩ ngurunga-inĩ nona maruta njohi kũ ngurunga-inĩ yakuĩtwo rũgama Roti na mena airĩtu rĩ ona ĩno na tiwe yake rĩ angĩũrire no aingĩra we Wanjiru orege first born Wanjiru na Wambui Wanjiru ino ne yao ndoririe na hairwo uria mukorwa gika giko kiu na ikoma na baba one tando wa njohi ahirwo njohi aikoreka ana kunjira Roti akora ndamenyire how ndogothia na mbere amenyire na Bible itakigwete ni eririe ati ngurie muini wa rwimbo itagutinda ngigweta ri aroigire ndiri ya gukora no amithoragia no ndira kaburo tikwamba gucoka haha unjire atiriri Roti muiretu wake nioka ne muhe ni ekurieka aokera ri ndamenyire how ndwathi na mbere Roti ari rendi ndamenyire ndari rutiga toguo mukorwo akirwo munini uria arekire akirwo nae muhe njohi ekotaguo akimuhe njohi no na nire ka don't care fulani ugu tanata actually ona moni yabangage tau no ubange guthi kunyua wabanga guthi kunyua ri mundu bas good ni ati guthi nyua tau kuri andu matahota kudira na icio atanyui ona kuri mundu ingenyua ucio yo akudira na hingukaga ona ukira ndio ndi manyua nigetha uke etieren ona tigo guo gukie mundu tha ici ni aconokaga atakundite no aconoka meta akuruta roko aruta roko ekuhinguka wage gwitikia kirisani ya politician fulani ndaigire ukiheanwo ni mumemereki umwe amakorire handu akiinainaga uguo no ndakihota kwaria akihona ndari mũrwaru addiction iyo muno kabisa mekaga ati na rũbũthĩ tukona atiriri konyua ni roho is it a spirit is it a demon hena foundation fulani itondu kiundu kiu hihi no gikunyite tondu kwanyu kwari nakio ndu atigithukanirio nakio ugage we wi muhonoku no kwanyu ni kwanyuagwo muhonokio waku no guteithie kwa gutiga kunyua ni ugukora no niki tondu ni wahonokire yes no ya kindu ta ndina kio twera Kristiano atiriri apart from kuhonoka coka na mucio menye maundu maria mamuthumbura ukore mamwe no nginya witigithukanie namo onokorwo wi muhonoku otherwise kayo kumehinda wega ukiragia kiugo no kahunjia wega bioi na andu makaihurwo ni roho ome iyo cia ngine wetu tunyanago ngukire brother na kugwitu na ndecie toko ni ranjirorera ha brother na kugwitu ti honoku no ni nyui na nita urathiomi ni hatiganire na ngai no ni ta urithiomi engithi handu kwaja harathiomo iuga ati ni aigua na igatauraga hindi ritwo irataura ritwo nginya ndongimete serious Awire topic hiyo ndio mayo muthi no tukameria next week na ndia kwira ni hakuhi yake tuituke ndeka 48 ai agatopic hiyo na no to kiaragia maruta ruriri eno ageka tugakaba next week ketugafta tugetiri heno kafire oko niguo ngai ekwendaga Borothi ni tuingira Dithemba twi mweri igiri na niwe Dithemba uria ukona maundu maingi muno he nderaga andu na makire muno nginya ndaigua kire nderaga andu ndemarire Facebook ndiaragia horo iroto tondu ni cia huthirwo muno ndira kwaria horo iroto muno andu rigwa ngiaria kiroto haha no ikiroto ndira magufikira makirie nyonete December andu ingi makuite muno nginya andu njui andu anene muno
na ndiratari nginya Facebook ndiathi live Facebook on Wednesday na ngimereke tohoe tondu na cikuite very straight arama kana tondu marakua nginya ndahoraga thimu kero ngania ri ni akua ngania ni akua aingi muno magikua ona matiamenyeke kiramoraga in fact ukioneka kuna andu manene muno na ndiraga andu thithembe no ngoma ndarakena ni andu he maundu rafanga matari mega so na ndugetikire kuhe ngoma kanya tondu he andu ngikorwo nao rumenya mubango ucio ngi ngoma bangite covid ri ni kungaura andu wega ndithemba imagine maingirane nginya miciini imagine akiremwo uguo no akona mubango wa ndithemba no ni ona tiga uguo mitino yes ni kamitino ya farafara tako mengi muno ndithemba okona mitino ni yoka ona nduramenya muritu murimu uyu kana kindu giki kiumaku okona ni kwahanika kwi maroho na ni wega tuona sa kwi maroho maopataga ndithemba matumaga andu meke maundu tondu mundu wothe borithi ugika undu either uratongorio ni Ngai kana ni roho muru gutiri ha gatagati undu wothe wikaga either watongorio ni roho kana ni mwiri na nikio mundu no ko wi mukristiano no korwe mukristiano wa kiroho tarugure mukituga mukristiano ri kwi bare koragwo ho na bare rogo thini wa meciria roho waku na mwiri iruaga thini wa meciria aiko wi mukristiano wetikirie mwiri gutongorio witagwo kano christian wi muhonoku no no wina kimwiri kiingi muno no na ko he mundu na akeretikire tongorio ni roho so na ni ukoraga mundu ndaramaka aramakaga we arafonteru kunywa thigara ri na muhonoku ri Bible ni kanitie na meni gumogaga kunywa thigara Bible ni verse iri kuyugite tukanywa thigara but now the origin ya kunywa thigara niki na we hega yetagwo ti cigarara nio ya budagwo na koya kimuturiri uguo ndogo yo mahugi uguo meka ati ndogo yo maka worship Ngai yo nigetha ma empire guthii kurwa that is the origin actually that's the origin of the name the cigarette ti cigarara how niguo yetagwo Ngai yo nio yathathagio na ndogo yo so some things we do to worship maundu mangi na tukana spirit there is a spirit of Abaddon the spirit of Abaddon is behind alcoholism. So there is a spirit behind ore mundu areka no ithu tuciragia mandiko mugete thiini wa Galati 5 mandiko mugete atiriri maundu mawiko ma kimuri ni moikaine na me mwoneke aria matwa maria riu ni mugete hau mawiko ma kimuri ini makiri ho Galati 5 aria matwa maria riu kuma 19 ai makiri ho na tigatifa ni Biblia ata matikiro ho ni producer mone Bible igete atiriri uthio thometa maundu ma kimuri mandikitwo hau umwe meki ni kurio no rutoga cenjia ati uri no muthemba kwina mundu yale kwina moruma mithemba no uri uri wari specific hau ri wari uri atui na mareko muga atiriri acio ri matikingira thamaki wa Ngai hau no ugu handikitwo na ni Paulo andika tatanira hau faruthi niki ikatiriri faruthi githie ndu na Bible hau ndo tuthomere aiya athingira mandiko-ini riu nthomere ati no kore morari mutrathoma mandiko ketuthome mandiko hanini Agalatia 5 tukwa guthoma mandiko tondu topic ino tio tuma tu by the way nikio gatuma twiki ati no igatume tutimiaritie tutimiaritie nitukamearia wega tutamburukie njohi wega ndibei wega umothe na next week yes ngatumetiri he wega ndio ngĩturore topic ile tuma turu ni ati na thina ningere Christmas we no kona ciuria njega muno kwanja nigetha at least tucoketeria andu agati na kuma muharu kuma kenda kuma 19 ni erega atiriri na riri maundu maria mekagwo ni mwiri ni moyo ni moyo uthi motoi bado kumuga ni moyo icokera ringi hau maundu na ni wega utumire best yako mani mutumire ikwiraga we thi na ugithoma uyu waku niki ni he gwetetwo jo ni hau na riri maundu maria mekagwo ni mwiri ni moyo maria mekagwo ni mwiri ni moyo wa mbere ni umaraya wa mbere undu wa mwiri niki umaraya na niguo koragwo ndithemba muno ni umaraya na that's a spirit na kwanja he utonga wiyo ni umaraya yes na meciria moru macio ni maundu ma mwiri meciria moru ti ma Ngai na mama meciria macio moru ni mamacungagĩrĩria maundu macio mothe umaraya ona kuraga nari akire meciria moru ukoragwo ureciria mundu uru mina no ndurage mundu uyu ona wiciri no meciria moru ugiciragia no ndie mundu uyu na umaramari kumaramara
na kuhoya mehianano ona kuri oho kuhoya mehianano na kurogana Bible ni uri kwi andu maroganaga na uthu nginya uthu no ikaine na ugitano na kugitana kugitana na uiru na mang'uri na kwiyenda na nyamukano na ngarari nginya kwiyenda nginya ko eni kwenda akiri umuntu gutuga self centered. You're supposed to be Christ centered, not self centered. Na gucumikira na kurio ni njohi hau niho kwacera gweta we sokera ringi kurio ni ki na kurio ni njohi mere ringi thoma na kurio ni njohi na maruga maria mainagwo nyimbo iria itagiriire ate maruga maria mainagwo nyimbo iria itagiriire ta maria megwikwo Dithemba maria mainagwo ki nyimbo iria itagiriire ona maundu mangi ta macio arafu ni ndamukanirie ate ndamukanirie cokera ringi ni ndamukanirie yes ati andu aria mekaga maundu ta macio matikaga uthamaki ate Paulo ne kiri atia koguo undu amakanie ne ki nginya kurio ne kunywa njohi ne makanirie nginya maruga marina kwenye bote ne makanirie nginya kugitana ne makanirie nginya ngararirie makanirie na kwiyenda umaraya ciria moru ohoi wa mehianano ona kurogana ne makanirie akimera atia ni ndamukanirie ota uria ndamukanirie hindi ya mbere ati andu aria mekaga maundu ta macio matikaga uthamaki wa Ngai ate matikaga uthamaki nginya mundu nyuaga ndakaga ya ndikwaria ringi na akaheana nginya maciaro ma roho maundu turakiro maso ke tumathomere na mono maciaro ma roho ke tumathomere ni wendani na gikeno thayo ukiririria wahingo gakiririria kuiguanira tha guteithia to tuteithanagia gutugana ta Dithemba gatuga mundu uramenda ri kindu kamutuga tutuge reverend yo itudwe na anniversary nigetha thie ndimutiri namba igekerio house kiri ni ndumekirire namba u tuwe gutugo ri mugaki kungwira anniversary ni itunda ria roho gutugana ini toya namba hau tutuge reverend kwanja tutanarikia yes na already mere buos ni ro ne atugana ne itunda ria roho ne itunda ria roho na kwihokeka ni andu igana umuthi mari metu kwihokeka kwenye ngikihokera mundu mbeca ciaku oi mwathani no horeri niho hau no horeri na angi na kwigiriria meririria ma mwiri hau niho no Dithemba self control no kinya andu ake no maumagaria maikaraga mai na bro tuge atiriri meri ma mwiri mokaga na meri ma mwiri gukatugwa ati ndiri muhonoku no ega tome tuteithie hau ni mokaga ona imuhonoku taru bro thigi the na Wanyambura mwiri tu mwega geto kaundu nikomona ona hindi aranjira ati ni ona ata ndehugura ine no agetia ndana nyona isi ndoge akomwona kumwona ti kwa thina acha ngamwira nduna ari ndehugura ngari ngonyonete ngari njega tonde kiri mwiroreri ngari kwenye ta hindi uri geta gothi Mombasa ri kwenye ndi ano wa mondire ko kwenye no me muthoma ikaraga uguo so kwihokeka no hore ni kwigiriria meririria ma mwiri macio ri gutire watho wa kugiria mekagwo macio gutire watho wa kugiria mekagwo na bũrũri nigetha tũng'oni wega hanini ri reke tũthimo twandithiri ke tũthime thimo twandithiri ha nĩ hega twandithiri ri twandithiri anyway githomo gĩkĩ kĩa mũthĩ Ngai nĩwe ũgũbangĩte gĩkĩ nĩ kĩaro ithuĩ tũgwĩbangĩire no nake abanga tondũ ũguo nĩguo kwendaga thimo 23 yes reke twanjĩrĩrĩ reke twanjĩrĩ mũhari wa 19 thimo 23 19 erega atirĩrĩ Moro wakwa thikiriria nigetha ugie na ugi thikiriria nigetha ugie na ugi koguo he ugi ukaga wa thikiriria na uige ngoro yaku njira-ini ria yagirire iga ngoro yaku njira ya hari yagirire ndukegwatanie na andu aria manyuaga njohi ate ndukegwatanie na andu aria manyuaga njohi atacokera ndukegwatanie ha ndurero na ndukanyue ni kwigwatania na aria manyuaga na aria manyuaga njohi kana aria makorokagira nyama Tora na ukokera bypass. Ndetokera hau. Na njohi na nyama ni twaranaga we. Sithia hand in hand.
Nĩ brother na sister. Na gũtuĩka andũ ũngĩnyua ũtarĩte. Niĩ ndakĩigua kĩrĩa mũcere ũcoke ũnyue njohi. Na nĩkĩo cigagwo hamwe. Yes. Alafu ndiũĩ kana nĩ ũtĩte nyama yothe rĩu twarĩtwo kĩrabu. Atĩ mũhunjia akĩenda kũrĩa nyama. Kwenja nyama ĩrĩa njega. Noni handå twathite na my wife harĩa twathite handå hangĩ nginya rĩu tũrekarĩtĩra Ngai twetereire kanyama rĩ twĩ ngari-inĩ tondũ hau nĩ hahĩhagio wega nyama yothe twarĩtwo kĩrabu thaa ici no rĩu tũingĩra hau tuoneka tũgĩcomoka hau andũ mekũhingĩka ona ũngĩ mwena ndũnyuĩte ma na uma kũrĩa kanyama tiga ũguo kũhũrwo mbica na ndũranyuma no ũhũrwo mbica gĩikio Facebook he andũ marangenirie mũno na haha Hiramu harĩa ndamũrutire kĩnamba yes he mũkawa ũmwe tu ndĩrakorire maigĩte bushĩrĩ nene mũno makĩria na chef no bishop chef nĩ bishop wow tuthomera hau Paul na nĩ wega ahunjia maige bushĩrĩ ni tuigire bushĩrĩ wala thika tũrĩiga itu nĩ tũkũiga itu tuige itu wokage ho ndakona njohi ndakona njohi nĩ kũingĩra nginya na ciana by the way na mũrĩe wega mũnyue soda mwenda kũnyua soda ni kana ama juice yes ugatia tata sokereke mwaru wa 19 sokereke mwaru wa 18 mũrũ wakwa thikĩrĩria nĩgetha ũgĩe na ũgĩ na ũige ngoro yaku njĩra-inĩ ĩrĩa yagĩrĩire ndũkegwatanie na andũ arĩa manyuaga njohi ndũkegwatanie we ndithemba ndũkegwatanie na andũ arĩa manyua njohi alafu kana arĩa makorokagĩra nyama kana arĩa mekaga atĩa ndikana ũranyita Bible nĩ amenyaga atĩ toguo wauga njohi na nyama cititiganaga kinya Biblia nĩramenya ũguo kwĩ andũ makorokagĩra nyama matati nyama mũno rĩu nĩ maramenya marĩa nyama nĩ mekũharũrũkio na kĩrĩa arafu nĩgũkorwo ariũ na andũ arĩa akoroku matuĩkaga thĩni tacoka rĩngĩ arĩu nĩgũkorwo arĩu na andũ arĩa akoroku matuĩkaga thĩni atĩ koguo he kĩgongona wĩyambararagĩria no kĩegũkũnyita no gĩkũnyita wĩyambaragĩria kĩgongona gĩa thĩna naguo gũta tũmaga mũndũ ehumbe matangari Bible ĩratarĩria wega ĩna ũritũ we alafu thikagĩrĩria thoguo we ũrĩa wagũciarire na ndũkananyarare maitũguo onakorwo nĩ mũkũrũ ũrĩa marĩ ciugo njega kwĩna mũriũ wa Nairobi ndagũkania indo igĩrĩ njohi na hiki karĩ kĩgĩteaga rũme kĩrĩa andũ atatũ ketuthome hau tũigue wĩgũrĩre ũhoro ũrĩa wa ma na ndũkanawendie ũhoro wa ma na ndũkanawendie wĩgũrĩre ũhoro wa ma na ndũkanawendie wĩgĩre na ũgĩ no taro no taũku nĩ hega ithe wa mwana mũthingu arĩ gĩkeno kĩnene mũno nake ũrĩa ũrĩ wa mwana mũgĩ nĩ akenagio nĩwe taruga verse 26 mũrũ wakwa heaga ngoro yaku na ũreke maitho maku marũmagĩrĩre njĩra ciakwa nĩgũkorwo mũmaraya nĩ irima iriku nake mũtumia mũtharia nĩ gĩthima gĩkunderu cokera hau mũrũ wakwa tũmene ta andũ a ndithemba mũrũ wakwa heaga ngoro yaku na ũreke maitho maku marũmagĩrĩre njĩra ciakwa totangĩhe ngoro yaku mwathani na ũreke maitho maku meke atĩa marũmagĩrĩre njĩra ciake nĩgũkorwo mũmaraya nĩ irima iriku atĩ mũmaraya nĩ kĩ irima iriku koguo hĩndĩ ũranyita na mũmaraya nĩ irima ũragwa ona wakena ũragwa irima no ũguo wage gũkoimĩra irima iriku ũkiumĩra atĩa ndũkiumĩra irima iriku ndũkiumĩra we nĩ gũthira ũrathira nake mũtumia mũtharia nĩ gĩthima gĩkunderu ona gĩtingĩnyuĩkĩra gĩkĩrĩ gĩkunderu ohagĩria andũ njĩra-inĩ o ta njangiri na nĩ atũmaga kuongerereke andũ matarĩ ehokeku kĩrĩndĩ-inĩ no atĩa wĩhokeku ũrĩa tũthomire harĩa koguo wĩhokeku ũingĩ ũrĩtio nĩ andũ arĩa matete rĩu haha nĩho ndĩrenda barũthi hau 29 no ũrĩ na haro no ũrĩ na kĩeha no ũrĩ hatĩka-inĩ no ũrĩ na mateta no ũgurarĩtio hatarĩ gĩtũmi no ũtwĩkĩte atĩa no tunĩhĩtie maitho no katũmemenye nĩ arĩa matindaga marũmanĩrĩire na ndibei atĩ nĩa
Basi yo niki gaita ndathi thoma. Iki itarami oi. Producer goka ni andika basi icio handu. Ihe andu ndithomera basi ici. Tundu uthia ukare mone gwitetera tu. Nĩ arĩa matindaga marumanĩrĩire na ndibei. Ona hati njohi ĩrauga ndibei. Ũrikana harĩa mbere kũgetete kĩ? Njohi. Haha nĩ kĩ? Nĩ ndibei arabu. Arĩa mathiaga magĩcamacamaga ngauma gũkũ ngĩgacamacama nĩ wacio. Marĩkũ marauga atĩa? Tiga kwĩrorera ndibei rĩrĩa tunĩhĩte. Tiga kũnyua rĩu ona kũmĩrorera. Marĩkũ marakanagia. Rĩrĩa ĩgũkenga ĩrĩ gĩkombe-inĩ. Rĩrĩa ĩkũmerũka wega. Ini gwa kinya mambo niramenya ni merokaga wega no mariko mugando gatindene nayo niki muthiaini irumanaga ta nyoka muthiaini kagatia ndibei njohi irumanaga ta ki no wikare no kirikiriro igakoruma ta nyoka igagutheca na thumu ta nduira cokera hau muthiaini ndibei na njohi muthiaini irumanaga ta nyoka ni mambirie thate wa riria kumeruka wega muthiaini irumanaga ta nyoka gutheca na thumu muthinyi waku na iraringithanio na ki na nduira ni iyo twendete iyo ndo marauga kanini ga okuo thina ko nyumba maitho marambia kuona maundu mageni tathobaru hau maitho maku makonaga maundu mageni omenye uri ndiri wathecwo ni nduira wina thumu maitho maku matingiona wega ogako kioneki yaku ni kiura maitho mareka atia maitho maku makonaga maundu mageni na meciria maku meciririe maundu ma waganu meciririe maundu ma ukikora wakunda ona mwiritu ready hau no yo kuoya ugatiga mutumia waku mwega ukoya ucio ugathie nake maitho maku mekuyo na ugu arafu gatagati no me frothi no mwathire hari iri-ine we hane gatagati ukerora kuria dipsy ati ota mundu ukomete muthia wa gitugi kia macua imagine ruha harariki hakauga atia ni ukoiga atiriri nguthitwo ni ukauga nguthitwo no ndinatihio ni mahura ni mario aikona mo ni mario akona mo no ndinaigua ndu ngokira ri niguo ngacarie ingi ya kunyua aya Frothi na torekerie na kuga atiri ithe tugira Frothi ati gutire basi ujiri ati Frothi hau we muhunjia andu mugago thimo thato wanu hau no hanyita wega Frothi dikana erori ritu na manyita hau twathoma na hena ndeto nditu hau hena kirira we ina bura ni yoka na kuona gugu ara twahutira me twagithoma hari hagiriire twathoma hari hagiriire twathoma hari habati guthomwo we no mabati kunyita njohi na nyama wacio no ura twakirwo totharia kwani iranyita na njohi nyama tharia iranyita na ciothe hamwe mariko niguo matare arimo magadi vei thutha kwani aria monaga tiga uguo mathamanagia na ndathi kunywa thika gucama na bakuri twiro amacama na bakuri no me kihunjio giki ndungi gikora kanitha-ini nyingi ona gitingihunjio giki ona gitingihunjio tuguki mundu njui ndangihunjia ukire mundu tha ici araigua tangitohura murera andu ata no nginya ndo kwanja Frothi ni roho tuteithia tandu eno ni Dithemba na andu ngine mainuka muci na mabanga gwika uguo twathoma muthia-ini rugo ni njoko mundu kukuhuria no muratina ni muru karufu ni koru iyo taki ukite ngunike ndina chemical hati andu twirwo ati horo wa maundu macio mothe twirwo ciothe ici cirakuria na ni twirirwo haria Foro ni ugire ni akanitie ugire Foro agikanania ri ni manyuaga Foro ndagikanania matanyuaga amakanagia to ni manyuaga Foro tareka tukie na basi ino turikie neno aya ndio ati gikoi babu ati ni aruta horo cio wega muno Tiginya mundu gati kumbe ginya kuruta roko kwe Bible ati areriria muthenya ungi uri kiari ati ni kuruta roko kumbe kwe Bible ini
By the way, othio thome mandiko macio twa mathoma me mothe at least ni getho understand wega o marikire ndithembe no uratwira uria thio thome thimu twa thoma tu ndithi ajeri kuma hau 19 wega thoma kahora nginya hau muico wonera mandiko marigithania kwanja njohi na nyama na unaona ni cingiranaga ona cigagwo ci hamwe ngai ni amenyaga ikaigwo ci hamwe Wacha ithiete ithamite irathi ithamite ciukite ni tena ni irathi oga cikora ci handu tofauti riu ci hamwe no irathi ithamite tondu ari ino anyui kwanja marego moka kwa jinyu mwendete nginya nyama ma riu ari na anyui ri mahanite mukungi na ki ni ngana aciogeta watia muzembi tari tora tete ateto thie thimo that one aya thimo that one ke gwire ginya ya mwana ne yagirio nitwakira kafiu njohi toro azronge njohi ya ego ni kafiu ngino ni kafiu kwenu ngene toro kamere kafiu ni wegi ne ira nitwo ni mundu ino kafiu no akiriga guo ni gutio ino ni kafiu ni turakirwo kafiu ari matoro kafiu ni weno ni twamekira umenye muthie-ini mama igakuruma danyoka aya thimo that one twanjirio hau cigana o hau imwe iroiga atiriri ino niyo miario ya muthamakire mweri ni ndumiriri ndito iria arutirwo ni nyina ateneke ndumiriri so ha turathoma ni ndumiriri ndito okigo pire kiuga ni ndito ni ndito nigu arutirwo no ni nyina nyina nda kumutara na akiona mude muthamaki itange mutara na ndumiriri ndito ayenge no mamwitigire ni kumuhe ndumiriri ndito akimwira atia atiriri we muru wakwa ngukwira atia o we mwana wa nda yakwa ngukwira atia o we mwana wa mihitwa yakwa atiriri ndukanaitange hinya waku na andu anja ndukanaitange hinya waku na andu anja we bangite guitanga hinya waku na andu anja December mandiko muge ndugaitange hinya waku na andu anja December arafu kana uhe uhoti waku acio manangaga thamaki kana uhe uhoti waku acio manangaga ki thamaki riu verse 4 ni hondirenda atiriri wera mweri thamaki matiagereirwo ni kunyua divei athamaki matiagereirwo ino menya mandiko mugite we are kings and priests ithio twahonoka tore thĩnjĩri Ngai na thamaki na ndibei ndĩbatie kĩ uguo andũ matige kuona atongoria wĩ mũthamaki we wĩ mũthamaki aiko wĩ mũthamaki rĩ verse 4 macokere rĩngĩ atiriri wera mweri athamaki matiagĩrĩirwo okay nĩ mefutira mweri wĩkĩre atiriri weke verse atiriri we barothi hau atiriri we ũratũthikĩrĩria athamaki matiagĩrĩirwo nĩ kũnyua ndibei athamaki matiagĩrĩirwo ndũkoige athamaki nĩ arĩa tũthurĩte acha ona wĩ mũthamaki we wĩ mũthamaki tũthamakaga hamwe na Kristo anene matiagĩrĩirwo nĩ kwĩrirĩria njohi tacokera aku ati athamaki matiagĩrĩirwo nĩ kũnyua ndibei he handũ aroga hau hau ti mũtugo wa athamaki kũnyua ndibei ti mũtugo koguo nĩ wega kũmenya ndũrũ tere mũtugo waku ti mũtugo wa athamaki ti mũtugo gwĩka atĩa kũnyua ndibei arafu anene matiagĩrĩirwo nĩ kwĩrirĩria njohi ti kũnyua nginya kwĩrirĩria anene that urge ndubatie kaigua wina nyota ati ta pasta kani nyota yo umako ureririria njohi niki na mandiko muguti anene matibatie nginya kwiririria vasisi kacie ko baruthi ci thino Biblia o irio turaga nayo mikuite nginya na o thoma karia ga Timothy kanini ne tugataria kau kanini kaminete ate hende wengi what is the meaning of that verse Paulo kiugo gugaga atia wow kimya giokete muthenya ta wa umuthi thugakorwo tukirika thiini wa ndereti yo na tumihinye makiria no kai umuthi he andu megutumena na matwendei aketwarie ma no kaba guteithia mundu akumene niki kaba urute mundu ukiraga kone akuhete opportunity uteithia mundu andu amuteithirie na no kwa hau niho ari igwire atige niki handu akomutiga irima ri ndoke tumuteithie atorumaga umete irima akorumaga umete irima Rũrĩ muthenya wa mwanya muno makiria na niguo Reverend marakũngũĩra anniversary mena Mrs Reverend na nĩtũkugĩte tũkĩrĩkĩrĩria nĩtũgũka nĩgetha tũtreat Reverend tũtreat Reverend na tondũ nĩ ndĩ in charge ya kũmũtreat tũgũgĩtha harĩa tũgũgĩthiĩ rĩu na Wanyambura no igua tũratreat you Reverend uguo ndika ni uguka
no nginya nyambura gwika angikia uka niki wanya na kurathie kiria we turatirite verendi tondu na ithuĩ nĩ tũkoretwo tũkĩhũna kiugo na tondũ mũthĩ nĩ anniversary tũtiĩ twa gũtiriti actually tũtiĩ twa gũtiriti tondũ mũthĩ nĩ anniversary na mbere tũkũhũthĩra nĩ ĩno ya 0798 so many daily to the gindo na girigiri cia gũtiriti reverend thank you muno nĩ ũrĩa wĩta Mary Bugos ndona girigiri so tũratiriti reverend ũmũthĩ nĩ ũndũ wa anniversary wakamenya tũkĩtirihĩte program ndona no nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria namba nĩyo nĩ ndekĩra hau ya gũtiriti reverend mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha at least muthenya wa umuthi ona makigwe wega magikungwira anniversary na ndio Mrs Reverend kuri atigirwo ngi ukire utakwe kana hare tuguthii ubaruthi no tuguthii live by the way undisclosed location tuguthii live so namba ni 0798 008 008 0798 008 008 reka tũtiriti reverend ũrĩa tũngĩhota muthenya wa ũmũthĩ na Ngai nĩ akũmwĩka wega nĩ njũĩ nĩ tũrathimĩtwo mũno mwaka ũcio ũmũthĩ nĩguo marakũngũĩra anniversary yao reke tũmũtiriti muthenya wa ũmũthĩ na Ngai nĩ akũmwĩka wega so 0798 008 008 na ũhoro ũcio gũkorwo ũrĩ mwega so na nĩ tũkoretwo tũrathimĩkĩte we mwaka ũcio na taru githomo kiu tiuma na kio mwe twateithia andu igana ona kiu ni kiritu fa mwana kindu ga maoka na ndege makoiga ni ndihire iyo ni nditondi tutoguo twero hare ni ndito we iyo ni ndito ndeme hana ndu mari tuhirwo koiga ni urihire ndege-ini so riu no kuoya ona ukire ndu mena cio nyumba meguita thaa ici riu ona tigo guo weke urihire ndege-ini no utige na ndege yaku gitaritwo party yake ria uka kenyuo ni ungi we Lugai ugo nugo gukire na thank you muno Gradwell Taylor na wabui wa Camila Santi. I love the teachings. Thanks Reverend and Farodi for a deep teaching session. Thank you so much. Na no gaginya guke mu wish happy anniversary na Ngai witũ mũrathime mũno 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 makiria indi so 0708 I mean 0798 008 kire mugutuma nikio tukumutiriti nakio na mundu wina namba ya reverend no atume yokuo atiri tofauti either of these two numbers 0798 kana namba ya reverend 0726 511 792 any of those two numbers is okay so yake kuruta Peter Karanja mothe matatu tondu kuri andu order mitinyo na menda marito matatu order mitire ndikuruta Peter Kenothia Karanja yes okay nendo ngikuruta Isaac Karanja Nganga ama Isaac Nganga any of the two so no huthire any of those two numbers na nigetha at least tugitirite reverend muthenya wa umuthi yes tugithiaga na mbere na kurikiriria tabarira Peter Kenothia Karanja iyo nio ritwa riake yes na ndamakire twitagwo Karanja ithueri by dikare hado thiugo wende ndano utire we twitagwo Karanja ithueri wow yes so thank you so much Jane Githau na watu ikiria ngiri tutuge reverend thank you so much asante sana na watu ikiria ngiri nigetha tutuge reverend may God bless you so much penina ruga ati rore na bebe ati ni atuma kindu ati ruga ati ni kire reverend na ati na andu muga ati Jesu kire gwikira maundu macio hinya hatire vasteo Penina yes atumire thimu-ini no gia tutu Penina we muremi niye ti andu kugwethete na mbeo ciringi ngiri na magana merĩ God bless you so much asante sana tuge reverend muthenya wa muthi mena anniversary ndiramenya haria ngumatwara already na idea haria ngumatwara na no wega by the way na no wega na no menya ni challenge ga shirika yes ni challenge ga shirika muno tondu tutingituga reverend wanyu aya nyumwi Kenya muhariri atia by the way ani ashirika online aya Kenya ri ago Kenya tigana ina pastors day no ni anniversary ni wega tukurane mahinda vere muigai akora ni muno mushirika omwe guku ndiramuona no na arorete computer ni thaici ndikora mushirika one kana guku
Faith Jimo, thank you mono magana matano. May God bless you so much. Asante sana 500. Yo mono yao tuga Reverend tondu muthi ni anniversary yao ya kihiko ni we thank God ni undu wanyu na muhe matuko maingi muno makiria tondu koretwo muri kirathimo kwi ngoro nyingi ni munderithite andu aingi na andu aingi magacokerera Ngai andu arĩa ndakurehera ti umwe kaneri aria mateithikite ona kimi kiu no ndirakureheire wa next week nĩame no ngukurehera na andu mateithikite muno kugerera we niguo na nĩ njũĩ mundu wĩ moko-inĩ maku ri we mwenyewe no akĩendia kũra ta shirika aikwa shirika online na marakumenyere online na mateithikite niwe we kuria kinyuiro-ini kia maguta no endire kura no weteire bethi rogo 3,500 wow God bless you so much asante sana thank you so much tugacokeria Ngai ngatho na ubariki Recho Wanjiku Ngai akurathime na tumagirie mwe Ngai amurathime thank you Recho asante sana Recho matano Ngai akurathime muno good yes thank you so much atu thiite wega muthenya wa go treat Reverend ndiratoro handu ne barothi mu na mundu kuona Mr Peter Maina wa Maryland ahika tondu tuma na show nake ngwiciria ndeka 45 please tukakwa affect program yo movie tukakwa indabia na program yito please hika niwe turendia nake mburoti iria cia haria Kisaju ndio kandi monete ndio yes cia 2.6 iria ciekere iria konjeraga ati ni ukonyoria kiria Grace Wanjiku ruga ni ignoirwo na renda deliverance Reverend angikuigino ona ndi ndaigino mundu ndari igino mundu ndangikuigino tondu hau ni hwari kwaga gukuera thimu kana kwako wako munyita on time ti gukuigino ona ni kuri andu majeva uthuri ni igino matinge kuigino ndi ha gutungatire kuigino niki no igwa Grace Wanjiku so nginyira by the way na ndigaiga ati mundu othe nginyiru nigetha kinyire Reverend no Grace wetha no Grace nginyira itumaita maingi ni njui schedule ya Reverend ona Pastor Garuia ndi matetagira tondu nginya ni hindi ndimubataranga ndige kuhurira hindi ya deliverance ndige kuhurira miracle service ndige kuhurira ino kuri andu matoi program ya na gucoka kwa bikumahe program icio nigetha makoma kimenya ria mangikuhurira na no uhure no igwa andu othe marahura muthenya ucio uguo no uhure ukore araria nengi riu ndakurenga ndina kuigino ta imagine so muthenya wa anniversary thank you mona Naomi Njuguna 300 may God bless you so much God bless you so much kanyamu kega we giri 50 ti njuru giri 50 ti njuru gutiritire Reverend no imagine ge thima gike turanyuira mai giri ta 50 ti njuru na no agatumenye tu wina ki sofa bethi mwangi thengio ngiri yaku ni yoka ngatwike mathabu nigetha riri tumenye tu wina ki tondu ngiri 50 ti njuru ate ko mundu ne athia kuria nyama na akanyua kiria tari he ngiri ni itagwo JD Jack Daniels numa bia ciana ngiri nyana kindu na super na tina na igano kado ne ici wona ikinyuo na mai kana he nginyuo na soda wega gwikaga research nigetha riri ngikumo kamenya ni komere kurakoma tugakoma ine ndui kuri andu mekiria me addicted na brand fulani ugakora brand icio ingi ndege no hota ukuma icio ingi ukumaniria hamwe kume no nigetha murege tondu ngaga ni yakwa ni ngania ngari JD ri Ngai Jehova ngedewe tumeje twiko Jehova tuijeba ndo bareke kuire tumenye tukinyete ko muthenya gutiriti Reverend atigire muturitio uguo no ginya tumutiriti wega yes all right Joyce Crack ukire ina dina kuona giri thank you digo kuonete Joyce Crack by the way ndakuona thank you na no turari na beira ugisapport ndugateri kingi na apart from ku support ni kyo atumagiri ngi ithano cia kumagurira nyama we Joyce Crack wi mwega we thank you ko ne aguragira ndungati cia Ngai nyama reke ngwire ona ni ugatugwo no ginya amenya gukundania tumai no gakundio twakirirwo ni mandiko kiririkana no ani uri na maundu makwira Ngai kana ndakundirie ndungata yaku nigetha ndigaconoke handu ingiaconokire nawe agukundie
nä gwakwo na tå må ndå ngä ragä tau handä na 13,500. Wow. Yes. Wow. Au nä gana. Wow. Wow, that's good. So namba nä 0798 008 008 0798 008 008 kana 0726 511 792. Yes. Hena ngiri ngwite hena imwe na matano ci haha. Imwe na matano. Yes. Very good. Uguo twina ngiri 15 so far. Yeah. Alice Njoroge, thank you. Shiringi igana rimwe. May God bless you so much. God bless you. Asante so much. Twina ngiri 15 na igana. Wow. Ngethia kindu ngiri 35. Nigetha tuhote gutuga Reverend muthenya wa umuthi. Esther Ngige, thank you, magana matano. May God bless you so much. Wow. Asante sana. Lady Jerry Rufus, my good friend. Wa Huduma Center ya Makadara. Wow. Asante sana. 500. Ego watuma matano haha anga. Thank you so much. Ritwa ritineruta. Good. Tu ngiri 16 na matata tu tha ici. Yes. Ndio wona tuthiete wega. Ndio tuthiete wega. Ngethia kindu ngiri 34 hau uguo. Yeah. Yes, 0798 008 tutie twatuga radio na hanini ku muthenya umuthi no tumutuge Yes. ngiri 50 ti njuru nigetha hote kumutreat wega na Ngai ni kumurathima. So 0798 008 008 kana 0726 ni yake 511 792. Ini nigetha at least yona akiigwe wega muthenya wa umuthi tondu ni muthenya munene muno makiria. Ini muthenya munene muno makiria na thank you muno makiria kuri ari othe maragika kaundu ini na wana wagituma no wega kiuga haria ni weka kaundu Ngai tukurathima muno makiria. Ucio uma Gladys. Uma Gladys. Uma Gladys. Thank you so much. Yes. Gladys. Ini kuri mundu nake ukoretwo gucaria muno itagwo Margaret Wanjiru. Ibere tatu schedule yaku nigetha mundu amenye ri angikuhurira. Bathero na faru mundu othe ona Joyce Jerry. Tiga uguo ningi kiuria ria mahurite makaga kunyita yakwa kwanja oyora ni nja yo kunyita hindi iki ukora yothe ni mahurite na matinyitite ndakwira. Bathero na Mondays na Wednesdays nego Mondays na Wednesdays na that's the dauma haha ri magikinyita ru ona tiga ta umothe ru turagithie kiria ri. Yes. Umothe tiga nda umothe ru tiga no umothe ni ungenyita tha tiga no kure ru andu wange na no wega ginya mumu ishape anniversary na thimo yake. Yes. Bale ageni muno Gladys te imagine editari aroga ati aura tumba atumari editari zimetusukuma. In fact leona kunyandikire haha ati kuna mundu orakuire kuna mundu rako surgery ya nda kuna mundu soren stomach kuna mundu gere radiotherapy ya cancer andu tana anyandikira haha na mareha biru na atuma. Just imagine. Ngai aromuririkana. Ta imagine amabata kuria biru ici ciothe na ni atuma. Ngai arokuririkana. Wow. Andu mena maundu maingi muno. Wow. Na Ngai arokuririkana kuhoni. Naomi ni atuma magana mere haha. Wow. Yeah. That's good. Ona Mary ona kene atuma mere haha. Mary Ngai akurathime muno. That's good. Ngai akurathime. Yes. So muthenya wa gutuga Reverend Kefas thiini wa 4th anniversary na no wega at least nigetha tukimutuge muthenya wa muthenya wa mwanya muno na wega andu makunguagire anniversary kinya ciiko ninge no wega kuririkana haria ngutite. Yes. Kuririkana haria ngurutite taru tohota gutarĩria uria twonanire. By the way tohota gutarĩria uria twonanire na ndamuririe atia. Wow. Na ndiyo kana nimenya nginya kumenyana gwakwa nawe nowe wahuthikire. By the way nowe wahuthikire. Niwe wahuthikire. Niwe watumire hunjie. By the way. Wow. Niwe watumire. Mushirika ungi we guku ni atuma magana matano. Ngai aromurathima. Mwene Simon. Wow. Mushirika wa Kenya we guku tukawira nake guku. Ngai aromurathima muno. That's good. That's good. Yes. That's good. So na bani shoda kira house screen ine tutuge na tutigu ni guikara muno ndagika nyingi ati tutatugite muhunjia na no wega ona kumutuga kwa muthenya tunona kiugo kiria heanaga ri kiugo gikurathimaga ini
So ona iria rabangite kugura kiria ri that is it. gacohi kau ri no ukania ndikio no ikire ndikio ngona ini rocio wike ati yes. So no tuthiete wega tutigetie ngiri 3 no tuthiete wega tutigetie ngiri 3 ati so tugete na ngiri 50 ri ni njaga ni getha at least tote kumutreat wega anniversary no ni akoretwo ari kirathimo hari ithui ona ithuĩ reke tutuĩke kirathimo hari we na njĩra ya kũmũtuga nĩ ũndũ wa wow. So far twina ngiri 17 na magana 5 niguo yes ni kaundu kega to ko ni cio tugubatara riu no kurikia tungiarikia nima ini so maku 5 ngiri 2 ona kuo gutuma ngiri 10 ni so kirege thio gutuma we appreciate no gutuma mwana America na igana tutuge ndungata ino tondu ni anniversary yake tuthie twa mutuga na no wega ugi kumu recognize ndino mari na anniversary at least ni getha uhoro cio kururi mwega. Thank you muno Gladwell Taylor. Oh no we cio Gladys no cio oh no we Gladwell Taylor yes thank you muno Gladwell na ngai witu akuhotanire na kuonekanire mahinda-inĩ maya Wambui wa Kamilas thank you so much rĩu nĩ tũrathimaga nĩ ũtaũraga iroto tũgĩkavĩte topic ya iroto ĩĩ mũno gwanja Wambui wa Kamilas ndũke inbox gũtũmĩra link icio ona hau arĩrĩ hau ndwethĩ ĩni ũngĩthiĩ wa ndigatũme andĩkĩte iroto wandĩke iroto then barothi wa thayũ nĩ gũka ĩna part ndika nĩ part 1 2 and 3 ĩna part cigana ona yeah ũguo ũngĩthiĩ hau nĩ ũkuona na ndehoka ni gukora topic iyo tome kahora tutie na ihenya ini so hiyo kahau na nijo ni gukorwo kimiona hihi wona twarikiriria so namba ile tũrahũthĩra nĩ 0798 008 kana 0726 511 0726 511 792 thank you muno Joyce Nyoro no watu madhiri that may God bless you so much asante sana mundu watu makiria na kio by the way 07 Jen Kagwe no watu mashiringi ngiri 1 may God bless you so much thank you riu tu ngiri 18 na magana 8 turorete ngiri 20 no tuthiite wega namba nĩ cicio ndamuikiria hau 0798 008 008 kana 0726 511 792 so no tuthiite wega biũ thank you so much mundu gwitwo Jen Kagwe mwina Joyce Nyoro ni go participate horo-inĩ wĩgiĩ gũtuga ndungata hindi no arakũngũĩra anniversary muthenya wa umuthi twĩka kĩrathimo harĩ we na nigetha tuhote gũkĩmũtreat wegega na bũrũri ona arĩa matarĩ na mũndũ no metĩkie grace ĩno rĩ yes ĩmagwĩre nĩguo by the way ĩtaria ciugo icio tondũ rĩrĩ na mũndũ rĩ ona ũgĩtũma by the way nĩ wega wĩtĩkio nawe nĩ wamũkĩra ũrĩa connect na grace ya kĩhiko by the way ungiking'ang'ana we utũre wethete mũndũ utũre wethetwo rĩngĩ we ũrahĩtũka agakorwo thutha ukahĩtũka itũra rĩu na nĩrĩo ima mũkahĩngĩcanaga ũguo mũrotũngana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ gũkĩrĩ andũ matũnganagĩra kũrĩa Saudi by the way magathiĩ Saudi magatũngana kũu tarĩu hakĩrĩ sister na ngenirie ndikanerorera na ndĩamenya no yoka kwĩrorera sister ũcio no me ũrĩa areka Saudi na mundu wake Saudi ukaja njiri ne roka ati nigetha mwake wiki na mana ni nako so ahiko we hau ni ukoretwo getha mundu na ni ukoretwo kienda wonwo ni mundu grace no akihiko twa mitangatha na toko we hukoja ni hikite kihiko kina kiagago twatangatha kihiko gya kirorugama thini watu wa Jesũ Kristo ni grace yo yake hiko na ndä kũngũĩra anniversary na wamũkĩre grace yake hiko so thank you mundu gwitwo Monica Disho shiringi ngiri 1 may God bless you so much asante sana thank you so much let's do ngiri 19 na magana 8 ma thate ngiri 19 na magana 8 ma thate no tutigetie hanini no tutigetie nitũĩ kũrĩa angĩ metoro no megũkĩra na hihi matume
hiyo by the way na kamwire tukinyite kamwire murekete show na kiria ri tureketie show ri no ya mugunda ri thie kindu thaa kenda hau guo ni ninge na mathaa macino makome mega makiria eni magoma makiria ni gathake ga ni acio mathaa kenda ikomekire mega na guthiagithie ati haraihu aya sa na andu wega yes ni tu wata tuwe namba ngetha kwage kiuta kiru kamure thimo magabanga by the way eni bora daga ucio meta bainai amali radi ya nani namba ya kundu kuingi kwa nyama igwa hura tu na kuria kisaju haragiria kanyama wekega na producer ni agwangeire maita maiga nona gogo riu nyona higorio tuthie kisaju ni arenda guthi no ndaroiga ndigwa akindahira kiama turi kenereire karogendo mwathiete no ni ari na guoya muno ndege-ini agithiginagira ndege-ini ndona gakirite uguo ndararia hari atekire ate uguo tugithie Eldoret ri ndui handu yahurire kona githie Eldoret umite ni fi handu hura kona ni mukiamba kuhariririo nigetha kiiname yo kari ate ringi kurathie abdu Eldoret ni kuri irima irima icio ri he handu ndege wona ikuhiirie kirima muno geciana mukinyire thi kumba muri ona iguru we kidogo ni irima ciiga iguru riu na no hau yau na kona riu hau ambulance njuru muno yes hau ni ari ni agire na thina ndi mutwara Mombatha ti ambulance nyingi kuri iguru cia guthie Mombatha no guthie ni ugucikora ati nginya ne cokia ngatho muno ni kigo kiu Felicia Njenga nginya korathime na tumangirigire na magana mana that's good wow thank you so much ado US maja gukira that's good all right aguthiete wega twingiri 22 na magana meri mathate tigetie kindu kinene twatumirwo Virginia wa Ngarika Motho ate Virginia wa Ngarika Motho ciringi ngiri aiko Virginia ni aiko Virginia rutha woi ndito ke yoroko rathima ndika ne amenya hena birthday hena gathigo gutuma hariirie uko wa borothi wa Thayo TV muthenya wa Tuesday mauka kurugamirira andu ari othe ndanateithia twakuma na eroeria borothi wa Thayo TV yes akona Virginia Hiram na Isaac na family Alice na Francis kapuire arwa yetonaga hena Merab yes no uciongi hena andu weta mugwanja mauka kuruga waduka ore ubagirie duka yoka haja ni ndijari ni ngire ndigimeta othe wa thingiga ndira guku wandradi kana ndira tuka mahakape package kega yes na eroreria kwa turi izikagina kega ukimahe mundu ngiri 2020 yeah that's true ithu tuka mahe bisha free na mama mountire bisha wow tuka mahura bisha free na mama mountire bisha uni hega na kewanya bura kemahe makeup na make leo ini kwaja wanyambura makeup so thank you muno wakiria Virginia ukimaki date Tuesday to guku yes tukabeli kidu mathaa ma Kenya thaa 5 ka thaa 6 na he mundu wa insista gatwambiririe thaa 4 nigetha makomokira tukorora hau ndari gokarikio wakenjerie kirorani na by the way ri ithe ti wega uke ni wako au kona deliverance kiri goro kona ga pusho hanini thaa ici ngiri gakona kinya tondu riri ni marabatara ona mahoya nigetha andu acio mahinguke na mathereme ko oguo morambiriirie no ndio ni ugakorerera no ni gakorerera ukorera kiri ugageria andu aria magoka deliverance Tuesday mogoka tene ni tugoka haha mucamanio munene haha eni so thank you muno makiria Virginia ni undu wa gutuga ndungata gametrit eni yes nakema no ari kudagio na katho kuinga hinde toi haha ri nga mone aramukira grace ya mundu tu ni anniversary yake hiko turakungwira nga mone aramukira grace ya mundu na kuringana tui haha topic twari nayo hindi twaragia ri ndaiguire ndangithura muno tatariria wega hau ndangithura muno Lui ndari enjoy maisha ma kihiko aja enjoy ciana na ciona enjoy mune fataraga auti na maundu maingi riu ndamukira Grace yo Virginia ya kiria hindi kwisha amukira Grace yo kwisha yes mere mwigai ngai akurathime na to mere that's good yes very good twigirithwa ndithiri riu no ungikorwo atigirirwo ni 0798008008 na 0726511792 turenda gutiriti muhunjia umuthi ena anniversary yake hiko marakungwira 4th anniversary so tokiuga tumutiriti so 0798008008
na kana 0726 511 792. Yes, 0726 511 792 ni namba yakwa na ya Reverend no utumire namba oyo thakatagate ka cieri Yes. againe gukurathima Wanjariwa Mainaga, I receive in Jesus name. Oh, wow. But then onye no to thina mbere gutangatha ora batara mundu mwamukire kwaje ndithie mbere tondu ni matunganaga uratungana na waku Iwe Wanjariwa Mainaga atinini Eh. nire ndatukanirwo Eh. tondu the man I'm dating no agacohi Wanjariwa Mainaga no kugite atiriri ni abatara mwaranirie nigetha hote ku make decision ni ajethe atana make a decision ni ajethe hau kwaje hau ri ni habata muno hau atiri hadi dona ginya ndege kete ate hawe ora ketewa we kete niki producer tai na bizeo dade wenayo mekire hau ndona andu maiga atiriri ati hiyo picha iko poa ndina konda miona mekire hau ya hau ndare ginya akuye gwika ati na ndamuhonoku ena ali muhonoku nega ukirie mundu waku andu akionire Natasha at least ndi onire mundu ndatakwire we kwanya mundu na rume Kenya maraigua ati mekiria maraigire ati ni mahati breakwo ni mabitiriyo na matiraragia ore ni amawe fweho hakuhe njikite ati at least ga producer twigirira hau producer twigirira ni aronire mundu we no ni engagement na ni magutiri ukaga ina nigo maraganirirwo hebi shegi producer ho ndare amenyita ona akiamiona ni gwika ati ni hey ho babu kamesega kuguona ni no nyone mundu Reverend tukuhaniririe muno tukuhaniririe muno Riu abu yo kamina zirororia kuguona ni no nyone mundu niki ona abu wake riari wajihia ri yeah. Gutiru mundu tangiona mundu Reverend Natasha kina mundu wake we tikoro ni engagement we aturie marugo guo ma tigo guo kinya rio na kinya ria kuhiriria kinya na uhe pek madako yo hete my wife pek ni njega muno kwa jana ngetha muno ona ithu ale muga tutire romantic robise ona ithu tire romantic ana ya faro not na hedi mwa aketa anyabura yes edemwa anniversary ya auto tene no le miona kaita katari hanene very soon nega call live kwaje kwa tu live kwaja Samuel waka mathengio magana matano God bless you to agree almost 24 almost 24k yes atungima hatu ina thateri yake menya by the time tugikinya kore ari siguko cinginyi tuko ngira live twakinya kuo yes so katusikinyie thate andu Ngai tuigiri 23 na magana kenda tusikinyie thate at least yes so 0726511792 kana 0798008008 tukinyie thate icio ingine cigoka by the time turakinya kuria ni undu wa andu marathie na mbere mukirite yes so 0798008008 kana 0726511792 orocio goro mwega na Paul Joyce Valeria mutungatari waku ni ya tutigire guo mugie na kuumireria mahinda ma maritu Joyce uri mushirika witu wa online uguo tugakuhe pole ni undu wa gwetigwo ni mutungatari waku Bishop Megwe yeni Radio you mean I can at 50 plus yes wega muno niki kasara gya mwana ri tigo uguo asara huranagirwe na naite akaiyagwo Ibrahim gatunyo mwana mutumia nena naite aya gaya gya mwo gwikira kiundu ri weka ginya komake wow hena mundu ungi na hemesa itu te guthomete cia mbere nyingi muno cima nyingi amakare buri
riu agukunda ni atige gukunda ithuothe turugirwo gatubia Niguonete message hiyo ati nginya agukunda rura atige gukunda turugirwo gatubia ithuothe ai theru nigi ici cia gukunda ri ona ngigicibangira kaundu kangi ni no cibangira kaundu kangi ngano kore ciaku ciothe iria wale wake nyumba no wakundire ogitara kumaide no he brother matora nao era ndira miguira era ndio muthenya unyu wa 10,000 10k ne joe kuri andu majuaga yeni tudaiko we mone wakigwa kinya kuri roi magiri nyari ukiaga niki kigiria kiha bari na icio ne ire tu imwe ne inya 10,000 iria kibicibaire tu wakiona yes so good na no tuthiete wega muno makiri kuri kiri turarikiria actually so na gucio tukirikagiriria ri tutehota kuriki turigana ne kuhoya ri by the way niwe tukirikagiriria tumarathime ni getha tondu wa kumarathime ona no wega gucokeria ngatho na magituma na reme guthina mbere na gutuma mothe turagutia ni tando wega waku ni tando hotu waku tando megania maku kwina ndo matuthikiriria ngoro cio ciarathimika mwathani oro makinyukithia oro mahotanira twatangatha December na muthamaki ni kumetikira saitende kuhingisa ciana ciao athurio kana atumia ao twandikire muthamaki biashara ni kwihanda aria marabatara mbeca mwathani nginya cia school fees guthii na mathomo twahingurithia twatangatha muthamaki mibango yothe ya ngoma twamikanja maroho mothe mone mutwa marega twatangatha muthamaki rathimo twatangatha hotanu ni mahotanire ni maririkanite ngai ni makinyukithitie na ya muthamaki gutiri hindi makaga tando hamwe nao marathime mwathani kono muthamaki merutire magatuma mbeca ciao ona muthamaki megutuma mbeca ciao twandikiria ku muthamaki mararuta matikaga ni ro makinyukithia na ni ro mahotanira mirango ya mbeca ni kumahingukira tando wendo tuhinguragira mirango theini wa Jesu Kristo ndahoya ona ndetikia amen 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 so muthina mbere na gugituma kanyamu ga gutiriti reverend yes and by the time turega tukinya kuria ni muko mohota gwika ati na mbere mukuhuthira ni 0798 008 008 kana 0726 511 792 na huthire namba icio ciari gutuma kanyamu ga gutiriti reverend twina tuma target ya 350 tha twina ngiri around 24 na iri ndone andu mera ngiri imwe good wakiona icio ni ngiri 25 yes riu twatigie ngi 25 so wakora tuma live ikate nigetha by the time icio guko injaga cia guko tugitreat so thank you so much twacokia ngatho muno makiria misamaina ni joni erokoro riu na tuguko tukiaria horo wa mugunda wi hari ya Kisaju mugunda muthaka muno makiri na tu nijui hani hari investors nuona wenda care ungiaka mucie waku wa guikara one kia giki kia kwina bara tundu ki ndagika igire kuma highway ya Namanga nuona wigitengera tauni yes tauga ndagika 10 kuma gitengera tauni uguo nuona hau ni tariri tuwena ta muthaiga ni kuma tauni so ndagika 10 kuma gitengera tauni ugwetuka East Africa University KG University nigetha ukinya haria mugunda uyu ri kuma highway ni no ndagika 10 kuma gitengera kuma highway ni ya Namanga ri ni ndagika 2 which is 300 meters yes haya how mo project ino eri hena nyumba cia kitu guci producer ni kuona ni hena nyumba cia kitu igire andu mathita makite residential nyumba thaka muno makiria our immediate neighbor ni hindi arakete kwa Njoroge ni kurikira arikia nyumba yake ni tuirigeire mugunda uyu taito cie tayari ni buroti 12 na iroima 2.6 na ni uretikirio kuriha na installment wona wagura cash ni urehererio 200,000 ukagura 2.4 to uguo ni turongereirwo ofengi wona wagura ni urairigirwo kia giaku ukairigirwo for free ukairigirwo kia giaku na mugunda wothe ni tuwirigeire no gakiakwa rangi mai meku ni mai makanjo ti mabwa hole na hena mukae huretwo Eden Park I mean riri uria we hau no wende kia kiukire ma 2.6 ugera kuwa na installment we mwitikirie gwika guo ndo ndone ni highway ndo amiona ngari gikira kiria kiganda ki opposite ri nikio twitaga Capital Block ni kundu prime hena kianda ki hau gia munene fulani itekuga ngari ni kwa ja county itekuga itego Capital Block kirio hau opposite na gitire ndogo tu nige guthoreka kamburo nige barothire ndi andu ni rumu no kwiga mbeca bengi andu invest ini so ikoni ukwenda kia hau ni cia 12 peke yake na kia kimone 2.6 wa nyumba iria cirakwa ri ndo kuona
nyumba wewe cia kirathi na hakire na neighbor aka hau nä kå rä kä ararä no cio etwo Njoroge nä uguo nä we Njoroge eni so nä gwaka araka nä kå irigä two nä kå irigä na nä tå kå irigä ra må ndå agå ra wona waka nä tå gå irigä ra free of charge radio 2.6 na nä å retä kä rä kå gå ra na installment ũguo å kå rä ha we tå hå rä re tå kwä rä å rä a å kå rä ha na installment no må ndå enda kå gå ra cash nä aehererio 200,000 akagå ra 2.4 handå ha 2.6 å rä a må kaå rä a ndä rakwä ra to Eden Park nona ti kå ndå kå hå thå we na no ame agitengera ni Nigeria Nairobi twari horo wa Nairobi tutiai horo wa bedroom ya Nairobi twari horo wa Nairobi igitengera it's now in Nairobi thini wa NMS so 2.6 ekati hura na beno 0798008008 iyo nini ukunyita kana hure ya director Mr Maina keguhe ya director Mr Maina gohe na baya director Mr Maina ugia kunyita yakwa ni 0798008008 ugia kunyita hurira Mr Maina na baya ni 0720203721 0720203721 kegwikiria na beo hau no hure any of the two numbers na ukorwo ugitunyita hena ya Mr Maina na hena yakwa ya 0798008008 nigetha uhote kwigurira. So thank you so much murathimo muno makiria ni gututhikiriria ona tukirehaga topic itakumukenia muno ya njohi muturekere muno tondu uma mubango wa Ngai topic ndito nginya mandiko ni marauga ngenda munywe no no wega tumwire uria Biblia yugite nigetha ukinywa uiri amenya ni wega gukira utoi uwi ni wega ningio kigwa irima ni wega tukwire ni uragwa utanagwa gukira tukurute tukwire irima hau mbere wanyita thank you muno he mundu atuma 1,400 na halio hogi eta ukaro in muri thatu magana matatu thank you shone giri 26 okay na omi atuma meri all right that's good shone giri hakuhe 27 atugacokia ngatho ona guthii na mbere na gutuma toima live God bless you so much asanteni sana good so thank you na Mungu awabariki.